wa Kameme. Thank you. Asante sana. Kameme. Yes, ngai wakwa amukirogoci muthenya wa muthi ni Friday njega muno ngai witu atunengereria wi mwega kuma twiriganite amwe anyu muthenya wa Sunday na ngitukirigana oroha muthenya wa Friday na ithu twagiuka oro ringi twambararie ngai kesha ya muthenya wa muthi nginya cihande thaa mugwanja uri mwena uriku ndunyandikire message kwina namba ya 21182 kuria Kameme TV Kenya ona kuria page ni ya Martin Janet HSC ku wothe no twandikire comment yothe ukorwo gitumenyithia uri mwena uriku na utunyiti ogeni onawe ugitwire mwena uria uragitwirorera unyandikire message ujire Martin wa Janet gwitu ni Murang'a, Martin wa Janet gwitu ni Nyeri, Martin wa Janet gwitu ni Narumoro, gwitu ni Laikipia, gwitu ni Nyahururu, gwitu ni Naikuru, gwitu ni Naivasha. O kuria guothe ugikorwo gwitirorera kuria mwena wa Mambatha ona kuria Malindi no wega unyandikire message nigetha ngoro ngigwa wega menye twi hamwe nawe muthenya wa umuthi ni wiki yakwa Ngai ni amenyereire na akahe mihumo miega ni nyumagarite na ngari cithondeketwo na moko ma mundu no Ngai witu akamenyera na akagitira na akahe mihumo miega na ndikomete mbirira-ini mihumo yakwa no miega ciiga ciakwa ciothe Ngai ni acimenyereire ona we ndiretikania nanie ndiretikania nawe ati wira ucio ndaruta ona we noguo ukuruta uge ati Ngai ni akumenyereire kuma kwirigana twaririkana ni andu ingi muno makomete haria mbirira-ini ni iheo nyingi muno cikomete mbirira-ini ni ahunjia ingi muno makomete mbirira-ini ona ni ahuri biashara aingi muno makomete mbirira-ini ona ni iheo nyingi ta ici Martin wa Janet enacio ha muthenya wa umuthi ona ni aini aingi muno makomete mbirira-ini no Ngai witu ndarekete ithuĩ tukome mbirira-ini o hamwe nawe mwiroreri wa Kameme TV muthingi wa ruriri we uratwirorera hau Ngai witu ndarekete ukorwo githie mbirira-ini ugoci wothe ni wake no tugi wothe ni wake nikio twoka haha nigetha tumwambararie tumutie tumwire ni agireire hatari undu ungi ni kigoco tu o hamwe na kiugo kia Ngai ni kigoco tu o hamwe na kiugo kia Ngai riu ndinagiuka uguo moko matheri thiini wa tabarĩra-inĩ ĩno nĩ njĩragwo Martin wa Janet no wega ũgĩtuge macambĩki maku no tana wa mbeca mama ithaa rĩrĩa mbere ndanengerio 300 ithaa rĩa kerĩ 300 ona ithaa rĩa gatatũ 300 rĩu nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ tondũ harĩa paybill number-inĩ kana thimũ-inĩ yaku hena paybill number ũgũikia ciringi 99 na ndũgaikia na ciringi 99 rita rĩmwe ũikia maita maingĩ paybill number ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ũnjikĩrie ciringi 99 niĩ nani Martin wa Janet nĩ ũgweterera nĩ ngũkũhũrĩra thimũ na nĩ ngũkũria mwena ũrĩa ũrĩ ciringi 99 kwĩ paybill number ya 919155 account nĩ Kameme tuma maita maingĩ 300 oroho kwĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ 30
guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ndukigerie munyaka wa mathaa mau matatu wa kwamukira 300 mundu umwe na oho kwina andu 30 magiamukira bonathi ya ciringi 30 ngagoca Ngai ni kuona message ura cie nyingi andu ithariri magitwirera kuma kona ciothe ciumaga huho na ngakigoca Ngai ni gukona ati message ni ciambiriria kuingira na ni kuga ati eroreri ni aingi muno mundu gwitwo wa Nyahururu. Thank you Haroni wa Nyahururu gakijira Kasarani uko ndani sana. Mundu gwitwo Bishop Samuel kuma kuria Sabasaba ugakijira uko ndani sana na ugakijira urorete kesha ya Reverend Dan wa Mariamu kuria Wataramu ukigithirie ashiriko the adugato ya Ngai egwitwo Reverend Dan wa Mariamu na hare Wataramu riro ni kwa andu marakigomana kesha nene muno. Mundu gwitwo Dani Mukuru mukuma Kiandu tu asante sana. Mundu gwitwo Mururu wa Bugoma asante sana. Ona muthondeki wa radio hare ya Ngara murata wakwa muno ndiramuona mitambo-ini Ngai arokurathima na wike maundu mega acio no anini aria marugamirira ari othe me mitambo-ini no nguthi na mbere na kumutambura ni tondu guku ni gwa Kameme TV muthigi wa rurira marature kuria YouTube karibuni sana. Ona kuria guothe ko gitwirorera message ni tuko tukiamukira haha na ni gukorwo ngigicithoma ni tondu guku ni gwa Kameme TV muthigi wa ruriri na ngakiona mundu gwitwo Mathai ni njui wiki yaku ni ikoretwo iri njega muno. Karibu sana. Asante. Kohana atia? Utire na bara. Kuma kwirigana ni ndikireo sawa. To turakiruta wira. Niguo. Ni tondu twakigire no wega mundu agakirutaga wira. Sure. Tutigagicambithia ritwa ria Ngai. Niguo. Matigakiugage akuri no ya no kugoca na matikirutaga wira. Ni wega kuma Monday. Niguo. Ginya muthenya wa Sunday. Andu marute wira. Mundu akaruta wira. Ni tondu kiguta gia kiriu gitige gatia. Kiumo irio giku. Kiumo irio. Ini. Gitikarie. Horoco ni mwega. Niwe kono raruta wira. Niguo. Na Ngai no ginya rikuhea gia kuria. Amen. Yes. Mundu gwitwo Royce Mwangi. Kai microphone yaku ihorire. Karibu sana. Asante sana. Nawe kuma gukirigana haha TV ni maundu mahana atia? Maundu makoretwo mechonjo muno. Yes. Gacogeria Ngai wakwa ngatho ndu wa kuhe nginya ugima mwega wa mwiri wa kumutungata na kumuinira. Yes. Tondu to uguo ti undu wa kawaida akiriguo ni utugi na tha cia Ngai niguo watwirire niguo ndamwirire ati twokira twi na ugima mwega wa mwiri ti kwagirira andu monaga ta undu ucio tari mutugo no ti kwagirira aca ni utugi na tha cia Ngai nikio tukire nigetha tumwire ni agirire na barare muno niguo karibuni sana. Asante sana. Etagwo Royce Mwangi na gakiona mware wa nyine hahogwe etagwo Sikiki Mwas onake hahogwo ndagikia gacugo igire agitwira. Karibu sana my sister gwitwo Sikiki Mwas. Asante sana. Yes. Bene gucokeria Ngai wako ngatho na ni honokete igwite gucoka na thaka kuthangania ona ndugathanganie ndingitikira aini ni ugima mwega wa mwiri Ngai ahete wiki o yothe akamenyerera nigetha njuke ha kumukumia na kumucokeria ngatho tondu gukira na wiguite toguo tuhu tondu ithuĩ nĩ tũraruzire our friend wĩtagwo Shi mwĩrĩtu mũnini mũno tukamhurukia Wednesday kuria mwena wa Muchatha. Poleni sana. No twi sawa no maundu mothe no Ngai utumaga makinyanire. Haria Sarai no turaruta wira kuria Banana no turendi nguo na iratu Miropa Fashion. Imuragiria by the way. Haria Banana stage. Itagwo Miropa Fashion. Ate? Miropa Fashion. Ugo mundu ahituka hau Banana na Miropa Fashion. Tumenye ni The Mwangis. So no wahetukira hau ona karatu gagukenia kuria no kuwega na ngamwa murathime na mundu ungienda no mwikaga delivery ni twikaga delivery kuria guothe uri na ona online no tuciendagiria ku TikTok live ni tucemanagia na arata itu ungienda guhumbwo ni The Mwangis tukore haria Banana Miropa Fashion na riu mundu angihuthira namba teri kunigetha ahonde kiratu na mbere ungihũthĩra nĩ 0720864676 ugicokere 0720864676 The Mwangis no akiuga mari mbere. Karibu sana Pastor Tito wa Bethi Martin ndĩ na thayo muno amen na ndoka nigetha twambararie Ngai niguo
na rwimbo ruru rwahĩtũkũrwo tũrĩa turĩre njĩra iria-inĩ kũgoca gũtirĩ mũndũ ũngĩtũgiria tũgoce Ngai ona ũmwe tondũ tithũ kĩanjĩrĩria ona arĩa marĩ mbere matiahingĩrĩirio nĩguo ndĩkĩmunyite ũgeni eroreri a Kameme TV hwainĩ nĩgetha twambararie Ngai na njoke njĩre mwĩroreri ũũ Ngai agĩaka thĩ ĩno gũtirĩ mũndũ erire nyitĩra rũrigi rwa gũthima tondũ andũ nĩmamenyete mũno Ayubu akĩũrio kĩũria ngĩaka gĩtina gĩa thĩ ĩno we warĩha nũũ wathimire kũrĩa thĩ gũkinya mũtambũrũko wa maĩ ũkinyĩte ha akĩaga ciugo onawe wahotwo nĩ Jehova kiugo kĩa Ngai gĩtwĩraga mũgoce ũkenete mwathani arogocwo njoke ndĩgĩcokerie andũ a kũrĩa Gakoe Gĩthũngũri kũrĩa twatinda na nĩ twatinda tũgĩtongorio nĩ kanitha witũ wa PCA and Tuma na mũtungatĩri ũkũhunjagia igire atĩrĩ Martin tondũ andũ nĩmathiĩte njaga mũno rĩ metĩkire kwĩhumba wega kinya gũthiĩ kĩgongona-inĩ mathiĩ wega tondũ njaga ĩrĩa njega no ya ngũkũ no ya ngũkũ to nĩ ĩrĩagwo koguo akorwo nĩ ũkũhota kwĩhumba wĩhumbe wega ũndũ ũtegũthũkia kĩgongona kana arĩa marakwĩrorera asante gatagatĩ-inĩ ka wiki tondũ ndĩrakĩruta wĩra wa MC wa gwĩtongoria magongona ũngĩenda njũke ndongorie igongona rĩaku rĩ ndũnjĩte tũtongorie na Ngai witũ no egũgĩka maũndũ mega nĩ tondũ wa kũrĩa na gũgĩikara thĩ ĩno wega amen haya mũndũ gwĩtwo Mwangi the teacher kabisa kũhana atĩa nawe maũndũ nĩ mega mũno na wiki ĩyo nĩ nderwo ngũgĩthiĩ mũno nĩ andũ aingĩ mũno na makĩria manjĩra kũrĩa Gĩthũrai gĩa 44 ũmarehere mũtu wa Spencer na bush rĩ hau ha mũndũ gwĩtwo Maina wa Pok rĩ ndĩcerithagĩria hau tondũ Maina wa Pok o hau na Tito nĩ ahoya no korauga ndangĩmĩhutia gakima no karĩa ka mũtu wa Spencer nĩ ndĩkahinyaga o mũthenya ũrĩa wagĩrĩte ona arutwo akwa rĩ othe manjĩra ngũkinyĩria maithe no maruta kũrĩa hau Gĩthũrai gĩa 44 Business Center ona arĩa maraina gakima kau nĩ matũnganĩte nako maroka mona mũtu wa Spencer na ũrĩa ũhana na ũrĩa ngime ĩhana makauga tũkĩrĩkia rwĩmbo rũrũ rĩ tũrengereria gakima ka mũtu ũrĩa ũragathĩrio nĩ Martin wa Janet wa Spencer rĩu kũrĩa ro ndĩrakĩmathomithia na arĩa marakĩina ngakĩma producer a nyĩmbo na ndĩmera mũndũ abatara athiĩ kũrĩa page-inĩ ya Mwangi wa Kibu the teacher kana YouTube kũu nĩ agũcemania na niĩ tũcemanie kũu na ndĩragĩkenera Ngai tondũ wa maũndũ macio mothe amen asante mũndũ gwĩtwo Sam Key no wega ũtwarĩrie tondũ igongona nĩ rĩa mweri nĩ wa Sunday ndũkaime hau ko nyamũ no nĩ gũkũgĩrwo hau ũrĩ nĩki brother nĩ tarora harĩa ngakũgeithia mwĩroreri wa Kameme TV ndingĩtwo Sam Key ndakena mũno na inyuĩ mũratwĩrorera na kanya gaka Martin wa Janet wa nĩgetha ndĩmetere igongona rĩakwa ũmere nĩ Sunday ĩrĩa ĩroka ya mweri 11 ya mweri 11 11 mweri ũyũ wenana rĩgakorwo haha Jogoo Road handũ hetagwo Mogas Makandara arĩa makauma na taũni ũroya ngari ya Jogoo Road harĩa opposite archives ũkamĩre ĩkũige handũ hetagwo Mogas wakinya hau Mogas kanitha wa ACK St Urban nĩkuo ngakorwo ngĩraunjĩra nyĩmbo ciakwa rwĩmbo rũu rũretwo ndĩna gĩtũmi gĩa kuga Ngai nĩ wega ũngĩgoka nĩ ngoka mũndũ ũngĩenda gũka rĩ ende direction no wahũrĩre kwĩ namba 0712 71 62 29 mũndũ ũkenda gũka 0712 71 62 29 ũngĩgoka nĩ ngakena wow mũthenya wa Sunday tũgagĩthiĩ kũrĩa Sam Key agakorwo akĩrugũria rwĩmbo rwake rwerũ mũno na agĩcelebrataga mĩaka yake ya ũini kana gũkorwo industry ĩno ya music no wega gũkĩnyitĩrĩra brother ũyũ okorwo nĩ wa namba yake mũhũrĩre ũmũrie direction ndĩrenda gũkũingĩrĩria our bishop Julius Karano kuma kũrĩa Mũrang'a kanitha wa ACK na reke ndĩmwĩre andũ aya nĩ abata mũno nĩ tondũ Mũrang'a yothe kuma rũgongo nginya kĩanda andũ maraina cia wega wa kanitha ũyũ wa ACK Mũrang'a kũrĩa Mũrang'a South kũrĩa gũtongoragio nĩ our Bishop Julius Karano na mũthenya wa Friday na muthenya wa rũciũ kwĩna road show nene mũno ĩgakwĩgĩthĩrũka kũrĩa Maragwa nĩ tondũ muthenya wa mweri muthenya wa Tuesday
wiki yukite tukona crusade nene muno haria maragwa crusade nene muno iguthie nginya muthenya wa Sunday naguo muthenya wa Friday tukorwo na kesha nene muno Ikuyu kuria magakorwo muthenya wa Sunday. Our Bishop Julius Karano uria kuhunjia ithaa riri agakorwo akihingura kigongona kieru nigetha witikie ndungata ino nirutite wira uguo tukona crusade nene wiki ino yothe tucoka turikiririe na kesha muthenya wa Friday mweri kenda ithuothe tugakorwo kuria Ikuyu na tugakorwo twi Kameme TV live. Muthenya wa Sunday turikiririe na kigoco kinene muno kuria Ikuyu Sunday kanitha-ini tukihingura kigongona kieru tukirikia kuhingura kigongona kieru ni ithu acio haria maragwa shopping center nigetha turikiririe na crusade nene na oire gakorwo Kameme TV muthingi wa riu aikaria maragwa aikaria Murang'a aikari amatura mau mothe Murang'a yothe tucemanie ni tondu tumuharirie maundu manene muno tondu ni aingira na ndio menya ni arehwo ni our director uria uthondekete maundu ma mothe etagwo director Murimi kana Reverend Murimi ni ahuruke hau nigetha aigue our dad kiria aturehe na inywe acirika othe akenda wa ACK handu hothe mwaruma guku Nairobi na Ikuru guothe Nyandarua ona kuria gwitagwo Mambatha ona guku gwitagwo Nairobi ni njui ni mwete tutabarira ino ikaraio hau ni tondu haha niho tukuigua our Bishop Julius Karano uhoro ria aturehera mathaa maya uguo ndeka nini ni gukorwo akiingira nigetha tuigue ndumiriri iria aturehera muthenya wa umuthi riu nyambe nguririkanie uhoro wa kindu twitaga mutu wa Spencer. Nyambe nguririkanie uhoro wa mutu wa Spencer ngwire mutu uria mwega bururi wa Kenya mutu uria utongoretie na njira nene muno wathie nduka-ini turagura mutu wa Spencer na umuthi ndoka ndamurehera mutu wa Spencer nyitite mutu wa kilo 1 ni tondu ndirenda kurumbuia mbeu njithi jeshi ino ithiaga wira wa boda jeshi ino ithiaga wira haria hetagwo atia haria hetagwo conductor haria gukua thi mundu thia na karori gake ngwire ka mutu karia kega ungiria na karia ungigura na raithi ni mutu wa Spencer. Mutu wathie nduka-ini yothe witikire kuria mutu wa Spencer wa kilo 1 wa kilo 2 ona wa kilo 5 ona wa kilo 10 na kambuni ino ni rathondeka mutu na njira iria njega muno na kirathi ki iguru muno kana kiwango ki iguru muno. Mutu uyu ungiuria ni uraigua ni kindu kiega urariga kwe afya njega hinya muhega ni tondu mutu wa Spencer niguo tongoretie wenda mwana waku akorwo ena ũgima mwega wa mwĩrĩ munengererie kana murugire mutu wa Spencer. Wenda muthuri waku aikare nyumba na akona riri otoro na kigoco kinaguo ruga mutu wa Spencer gwaku nyumba. Akorwo ni ukure nae mutumia akorwo akenete muno rucio githie nduka yothe thie urie kana kwina mutu wa Spencer na mutu uyu handu hothe haruma wikuo. Kiria gwika no kumahurira thimu thiini wa namba yo thiini wa screen-ini ya namba ya 0719 345400 ukorwo ukimahurira na ugakorwo wina ũgima mwega wa mwĩrĩ na nigetha wigue wega hena mũndũ ũranyinĩra haha matũ-inĩ akanjĩra wenda kuga ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ unga wa Spencer ni producer maranyinira mena ma directors maikara makenete wenda guchangamuka ria mutu wa Spencer gwa Kameme TV muthigi wa riu nigetha kuingiririe our Bishop Julius Karano no wega nguririkanie ati Martin wa Janet ni arenda wikire rwimbo rwake thiini wa thimo-ini rwimbo rwitagwo we ni wonete wega wa Ngai nie ni nyonete wega wa Ngai ũgima wa mwĩrĩ wega wa Ngai thayũ wa ngoro wega wa Ngai. Aya rwimbo rũu wenda rũingĩre thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku ũrekĩra ũrahihinya *811 *449#
urahinya star 811 star 49 hash ruburu rukaingira thiini wa thimu-ini yaku na andu 50 ni megwikirwo credit kia magana meri ithaa riri andu 50 ni megwikirwo credit kia magana meri ithaa riri uguo we wekira rwimbo ru hohe message iguka thimu-ini yaku hena message iguka ya kuga ni wa kira rwimbo ru thiini wa thimu-ini yaku ndumira kwi namba ya 0723 328846 tuma thaici kwi namba ya 0723 328846 wahota kwamukira munyaka wa credit kia magana meri reke mwerekera wakora kuonererie tuingire na our Bishop Julius Karano atuhingurire kiria aturehera na kiugo kiria aturehera thiini wa tabarino ya muthenya wa umuthi gwatira rugambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya star 811 star 49 hash origi star 811 star 49 hash gwatira rugambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya star 811 star 49 hash origi star 9 hash haya orengi mutu no Spencer ati unduki thank you ndirenda gukuririkania ati wekira rwimbo ru ni ukwamukira credit kia magana meri wahinya star 811 star 49 hash hena message iguka thimu-ini yaku jikiria kwi namba ya 0723 328846 asante sana na ngona message ni nyingi muno cia andu aria metereire our Bishop Julius Karano nigetha maigue ndungata ino ya Ngai kiria yaturehera na hatari gute ihinda na gute mathaa ni tondu ndona ni arikia kuingira haha arehetwo ni jesi nene na hatiri undu kanitha ciothe handu wothe cia Roma cia Anglican ni nju ni mukwenda guthikiriria ndungata ino ya Ngai kiria yaturehera guku gwa Kameme TV muthigi wa riu kiria ngwenda baba itu no kunyita microphone uguo menyiti uguo ucoke ucuthiririe kamera na miona mbere yaku nigetha tugeithie bururi wothe ukwiroreire ona nja ya bururi ni makwirorere karibu sana our Bishop Julius Karano. Asante sana Martin wa Janet. Yes. Goko kwa Kameme FM. Kameme TV. Kameme TV. Yes. Nega muno ni gutunyita ogeni. Yes. Na gutuhe mweke wa kurehe kiugo kia Ngai. Amen. Nitukena muno ni undu wa ngwataniro yanyu iria tunyitanagira hamwe. Sure. Gukinyeria andu uhoro uria mwega wa uthamaki wa Ngai. Yes. Na Paulo igire uhoro cio ndingi uconokera. Sure. To niguo wina hinya wa Ngai wa kuhonokia andu aria metikitie. Sure. Na ithui ni tuhoyaga Ngai atuteithie kwa kuconokera to niguo watuhonokirie nigetha uhonokie andu angi. Sure. Koguo twina gikeno muno ni undu wa guka hwaini wa umuthi. Yes. Guku gwa Kameme TV. Sure. Nigetha tuhote kuhunjiria andu na tugacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mweke wa kugia na muoyo na ugima mwega wa mwiri ona kugia na ndumiriri kuma kigo-ini giake. Yes. Na riu ni wega muno rekei tuhoe. Baba thiini wa ritwa ria Jesu ni twagucokeria ngatho na ni twagutia muno ni undu we niwe Ngai uria wombire iguru na thi na we niwe watumbire na riria twehirie ndwatutigirie oro uguo ni watutumeire muruguo Jesu Kristo nigetha mundu wothe umwihokete ndakore no agie na muoyo wa tene na tene. Ni wega ni undu wa mweke wa hwaini wa umuthi ona kugia na mweke wa kurehe ndumiriri ya uhoro uria mwega wa uthamaki kuri andu othe aria marakinyirwo ni mutambo uyu. Ndahoya Mwathani uhuthire tari ocoro nigetha hote gukinyiria mugambo waku na wandu waku Mwathani. Ndahoya umahe ngororo njororo ta nyama nigetha kiugo giaku gikihituka kione handu ha kuhuruka na guteithia ngoro ciao.
tutongorie na roho waku mutheru tondu twahoya na twetikia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani witu. Amen. Bwana asifiwe sana. Amen. Niĩ njĩtagwo Julius Karanu nĩ mwerwo na tutungata kũrĩa diocese ya Murang'a South, no twĩ ndungata cia Ngai thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona thĩinĩ wa thĩ yothe. Na nĩ twerwo atĩ nĩ tũgũkorwo na gĩthomo kĩnene mũno, tũgũkorwo na gĩthomo kĩnene kũrĩa gwĩtagwo Maragwa taũni. Tanakinya Maragwa taũni, oro hau hakuhĩ ũtanaringa karũĩ ke hau, mũrĩmo ũcio wa mwena wakwa wa ũmotho umĩte na gũkũ Nairobi nĩkuo gwĩtagwo Ikuyu. Nĩ kũndũ kũrĩa atũũri aingĩ mũno, no nĩ tũkwenda kũhanda kĩgongona kĩa Ngai itũũra rĩu, nĩgetha kanitha ũthiaga kũrĩa andũ marĩ, ti andũ mathiaga kũrĩa kanitha ũrĩ. Nĩ ithuĩ tũkwenda gũkinyia kanitha kũu, nĩgetha andũ acio makuhĩrĩrio nĩ handũ marĩhoyagĩra Ngai, na nĩgetha matikanagie na kĩgwatio. Na nĩtũkenete mũno nĩ ũndũ wa Ngai gũtũhe mweke ũcio, na mwĩkaribu inyuothe, na mũikare mũkĩhoyaga hamwe na ithuĩ na mũgĩtũhoyagĩra ta ũrĩa Paulo oigire, nĩgetha tũhote kũhunjia na kũheana ũhoro wa Ngai o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Na rĩu ũmũthĩ ndoka o kwambĩrĩria kũmũrehere ndũmĩrĩri ya kũharĩrĩria ngoro cianyu nĩgetha tũcoke tũthiĩ kiumia kĩu. Na thĩinĩ wa Injiri ya Mathayo mũrango wa 11 hena ciugo cia bata mũno. Injiri ya Mathayo mũrango wa 11 kuma mũhari ũcio wa 25. Na nĩ ngũthoma ciugo icio, nĩ ngũthoma iroiga, hĩndĩ ĩyo Jesu akiuga atĩrĩ, awa we Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa oogĩ na arĩa mena ũmenyo maũndũ maya, no ũkamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ oogĩ. Awa wĩkĩte ũguo na kwenda gwaku. Awa nĩ anengerete maũndũ mothe, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe, na gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe tiga mũriũ, na andũ arĩa mũriũ endaga kũguũrĩria. Na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai, na Mwathani arogocwo. Amen. Jesu araria ũhoro wa goro mũno. Rĩarĩ ihoya Jesu ahoire, na ahoyaga ihoya rĩrĩ na mũhoere arenda andũ othe maigue nĩ arahoya. Kwĩ hĩndĩ ĩngĩ na ĩngĩ Jesu anahoya ũguo. Ta rĩrĩa ariũkagia Lazaro nĩ oigire, nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũnjiguaga ona rĩu nĩ wanjigua. Kwĩ hĩndĩ Jesu ahoyaga nĩgetha andũ maigue. Na ihoya rĩrĩ arahoya nĩgetha andũ arĩa mamũthikagĩrĩria maigue. Akiuga, awa nĩ ndagũcokeria ngatho we Mwathani wa igũrũ na thĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũhithĩte andũ arĩa oogĩ na mena ũmenyo maũndũ maya, na maũndũ maya na ũkamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ oogĩ. Mũrata wakwa, he kĩndũ ndĩrenda ũnyite, he kĩndũ ndĩrenda ũnyite wega. Jesu aroiga Ngai nĩ aguũragia maũndũ maya, arameta maũndũ maya kũrĩ andũ amwe, akamaguũrĩria maũndũ maya kũrĩ andũ amwe, na akahitha maũndũ maya kũrĩ andũ angĩ. Kũrĩ andũ Ngai aguũragĩria na kũrĩ andũ ataguũragĩria. Kĩndũ kĩmwe kĩrĩa mũndũ agĩrĩire gũkorwo agĩciria ndagĩka ĩno, maũndũ maya rĩ, ona akorwo ndirĩ ndĩramagweta nĩ marĩkũ rĩ, we wĩ ũmwe wa andũ arĩa mahithĩtwo, kana we ũmwe wa andũ arĩa maguũrĩirio. No ririkana tũtiraria ũhoro wa bishop, tũtiraria ũhoro wa ona president, tũtiraria ũhoro wa itonga, tũtiraria ũhoro wa andũ arĩa nene, tũroiga maũndũ maya nĩ Ngai ũramaguũria na akahitha. No kaũndũ kamwe ka goro mũno
ga kuona tukiaria horo ucio ti kuga ati Ngai kuri andu oyaga na njira ya mwanya akameka favor na kuri andu angi aga gwika favor. Andu othe ni andu a Ngai. Mwathani agocwo muno. Amen. Ithuothe turi andu a Ngai. Ithuothe Ngai ni atwendete. Ithuothe ni endaga tumumenye. Ithuothe ni enda mundu wothe ndakanore no agae muoyo wa tene na tene. No haha ni araguriria andu amwe niguo Jesu aroiga ni wonaga ari wega guriria andu amwe no hithe andu aria angi. Ni wega kuririkana ugithoma maandiko ukarora ciugo iria Jesu araria kana iria ciugo irario ni maandiko hau mbere tumana rugano hana atia niki giguthiana na mbere. Hau mbere ungithoma mwari wa 20 nginya 24 Jesu ni arariria andu na arariria matura ma Korosai Korosini na matura mangi ma andu arariria atekumahuha to ni andu mareheirwo uhoro uria mwega makiurega. Ugithoma hau harerwo atiriri kai andu a matura ma Korazini na Bethisaida muri na haroi ni amuciama iria iringitwo thiini wa matura manyu korwo ciaringirwo Turo na Sidon andu akuo mangiehumbire nguo cia makonia tene na mehuririe muhu nigetha monanie ati ni meririte mehia mao. Koguo arariria andu Ngai akinyirite angirenda maigue ndumiriri na merire na magaruruke no ni mahuthirie na makinyarara na makiakwirira. Na koguo riria aroiga awa ni ndagucokeria ngatho to ni uhithite andu aya maundu maya ni urona kiria kiratuma ari ohoro aniriire nigetha andu acio matanerira mamenye inyue ni mwarega kwirira no kiria mutaramenya ni kuhithwo mwahithwo maundu maya. Uguo murona ta mwi mbere ni kuhithwo mwahithwo maundu maya. Koguo hau niho turi kuri andu amwe mahithagwo na kuri andu angi maguragirio. Kuri andu marahithwo na kuri andu angi maguragirio. Ungithie thiini wa Injili ya Mariko murango wa 4 kwambiria muhari wa 11 nginya wa 12 he kaundu ka bata muno karatwarana ciugo ici ona ko ngwenda gwikira meciria-ini ma athikiriria akwa. Kwi hindi Jesu aheanire uhoro na ngerekano na uhoro ucio ndwaritio thiini wa Injili ya Mariko, ndwaritio thiini wa Injili ya Luka na Injili ya Mathayo. No ha Mariko ni haguritio wega tondu arikia kuheana uhoro na ngerekano. Ngerekano ni kuga tugana githugu ni parable ni uhoro no ti mumbure sararuku mundu amenye wega. Ti uria ungiuga giciko gitwo giciko na gicakuri gitwo giciko kinene. Haha no muhaka uguuririo no taririo nigetha uhote kunyita ndumiriri. Koguo andu maigua maheo horo na ngerekano ri na matinanyita ri nindeciria ni uranyita point iyo muno. Andu ni maheo horo na ngerekano na matinanyita tondu waheanwo na ngerekano ri no guthie mathire makiinuka no matinanyita na matinataukirwo no ni mainuka na matinamaka na matinecurania no arutwo matigwo ri. Mwathani arogocwo. Makiuria Jesu atiriri niki gitumaga riria wina kirindi uheane uhoro na ngerekano ithue tuguuririe gitumi kia ngerekano eno. Koguo hari andu matigirwo matanaiganira. Hari andu matigirwo makiona ithue ni twatigwo tuikaranie na Mwathani Jesu nigetha ngerekano ayo aheane na tutinataukirwo ithue tutikwenda gutuika ogi na imenyi ni tukwenda kuria na tutaukirwo tutaririo nigetha tumenye uria Jesu ekadaga kurutana. Koguo haha ri he kaundu karoka
Tuire. Ngai ndagite kihoto. Aha. God is not unjust. Sure. Riria aroiga ni aguragiria andu amwe na akahitha aria angi. Tondu ithuothe ni twihitie na tuguragirio na tuhonokaga na twitikagia na undu wa wega wa Ngai. Bishop rugamira hau. Ni undu wa wega wa Ngai. Bishop wabia homoke oro hanini tuthie matukaini ndagika 2-3 tucokererie na kiugo kiu kiega. Our Bishop Julius Karano aratunengereria muthenya wa umuthi. Tugukorwo tugethana na wina twarikia kuma bureki gwa Kameme TV muthigi wa ndukageria kwehera ndiracokereria haha kwa haha na our Bishop Julius Karano. Twende break. Yekerema iguru nikondo kwega tukumaga maondo mega nyagai nikokora go yerema iguru nikondo kwega yekubata kinye yerema iguru Orerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571. Account ũgekĩra Kameme. Nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrwamũkĩra ũkũhihinya *811 *47#. O rĩngĩ ũkũhihinya *811 *47#. Wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhũrania kũmatha Ngai.
tukagoca Ngai muno ni tondu wa gucokereria ithaa ringi ria keri na tukamukira message nyingi muno kuma kona ciothe ciumaga huho na angĩ marĩ kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria andũ ngiri na ngiri maragĩtwĩrorera. Arĩa angĩ me TV-inĩ nĩ andũ mamirioni na mamirioni arĩa me TV-inĩ makĩrorera tabarĩra ĩno ya kĩgoco gĩa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ, kũrĩa tũraheo kiugo kĩa Ngai nĩ our Bishop Julius Karano kuma kanitha wa ACK mwena wa Mũrang'a. Horera oro hau nĩ tondũ nĩ gũcokereria aracokereria. No mbere ndaya nĩ nyuma na mũgeni nĩ nyuma na mũhotani, nĩ nyuma mũhotani wa mbere wa ciringi 300 na ndiramenyithio nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme agakĩamũkĩrĩrwo ciringi 300. Oho kwĩna bonus ya andũ 30 o mũndũ ngiri 30 we ũrageria mũnyaka ũyũ na ko mũhotani ũcio nĩ arĩkĩtie kwamũkĩra mbeca. No wega confirmire mashabiki na kuguo nja na ndĩkĩmũtangathe haha Kameme TV. Etagwo John Gachara. John Gachara nĩ warĩkia kwamũkĩra mbeca 300 na John Gachara agĩkwĩra ini no wega nĩgetha ngorwo akĩiguĩkana kana nĩ arĩkia kwamũkĩra mbeca. John nĩ wocio wĩ mwega John? Ndĩ mwega biũ. Umĩte kũ my brother? Nice rĩ kũndũ wĩtagwo Nice. Mwena ũrĩkũ? Kũndũ wĩtagwo Nice. Nice? Nice. Good. Rĩu we ndaigua wĩ kũndũ kwega ndĩracerete na kũu ũguo last week irarĩ ho na kũrakorwo gwĩ kwega. Rĩu rĩ nĩngwĩrĩte andũ mageria mũnyaka na ndona computer ya ndehera John Gachara. We nĩwe mwene? Ni mwene John Gachara rĩ tondũ rĩakwa. Rĩu thaa ici tũranĩria nawe ũngĩrora thimũ yaku ĩna 150 ĩna indo ya gamba na nĩ ũgũcoka wĩkĩrĩrwo 150 ciũke 300. Tondũ we nĩwe watuĩka mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300 John witũ. Ngai nĩ noire Ngai mũno ndĩmwĩre thengiũ mũno tondũ mathĩna manyu maramo Ngai nĩamahingia. Na Ngai witũ nĩoka na nĩagũkĩra. Na ndiũrĩte thakĩte. Atirĩ ũndũ ũngĩ ndũkanakue ngona Ngai nĩagĩũka. Nĩoka ndikuaga ngona njĩre andũ matũre mathakaga andũ manjĩra thakaga nĩkĩ ngamera Ngai no agoka. Rĩu nĩwakĩona John Gachara nĩwanĩrĩrwo live rĩu nĩmetĩkia nĩma kĩgũthi gĩkĩ nĩ kĩama. Nĩmetĩkĩra nĩguo kũrĩ John Gachara. My brother nĩ gũconfirm ũguo. Haya, ũcio mũhotani witũ wa mbere wa ciringi 300. Onawe wĩ hau ũguo no gerie mũnyaka nĩ tondũ ithaa rĩa kerĩ ndĩna mũhotani ũmwe wa 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 akaunti nĩ Kameme. Na oho ndĩna andũ 30 o mũndũ ngiri 30 andũ 30 gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Our Bishop nyita microphone to continue na message ĩrĩa njega mũno ndona andũ aingĩ metereire mũno na kũrathimwo angĩ marakĩnjĩra ndĩrona kũrĩa Facebook andũ makĩũrania wewe ikũmbĩ rĩrĩkũ makũmbĩ nĩ maingĩhire mũno nĩ gũkorwo twĩna eroreri aingĩ mũno. Ũguo nĩ kuga aya othe ingĩambĩrĩria kũmagweta o mũndũ rĩtwa nĩ nginya ciĩhande thaa thita na tondũ wĩ gũkũ nĩ tondũ wa message ĩrĩa ũratũhe. Karibu sana our Bishop, maririkanie rĩtwa rĩngĩ, maririkanie kanitha rĩngĩ na message ĩrĩa ũraria to continue nginya harĩa tũkũmahoera. Karibu. Nĩ wega mũno toguo mũrerwo njĩtagwo Julius Karano nyumĩte kũrĩa kanitha wa ACK Diocese ya Mũrang'a South na nĩ tũramũrehere ndũmĩrĩri tũkĩmwĩraga Ngai nĩ amwendete mũno na ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo nĩ atĩ Jesu nĩ ahoire atĩ nĩ acokeria Ngai ngatho tondũ kwĩ maũndũ aguũragĩria andũ amwe Ngai na akahitha andũ arĩa angĩ. Na ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra kana ũrutani ũrĩa tũrakinyĩrio nĩ atĩrĩrĩ, ti tondũ Ngai nĩ agĩte kĩhoto akenda andũ amwe akaga kwenda andũ arĩa angĩ. Nĩguo atwendete ithuothe tondũ ithuothe tũrĩ andũ oru na twaciarĩirwo mehia-inĩ na nĩ twĩhĩtie, no nĩ tha na wega wa Ngai ciatũmire tũhonokio. Mwathani arogocwo. Nĩ tha cia Ngai ciatũmire tũhonokio. He rwĩmbo rũinagwo ũtugi wa magegania nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtumumu kĩhingũka maitho. Nĩ wega wa Ngai nĩguo tũmaga andũ amwe makinyĩrwo nĩ kũguũrĩrio maũndũ maya
na angĩ makaga gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai. Na ihoya rĩakwa nĩ Mwathani akiuga nĩ aguũrĩirie andũ aya, we na niĩ tũkorwo twĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa andũ arĩa maguũrĩirio. Nĩ Ngai ũraria ũhoro wa kũguũrĩria andũ amwe. Ndũgakorwo wĩ thĩinĩ wa gĩkundi kĩa andũ arĩa ahithe maũndũ maya. No Jesũ nĩ atarĩirie ahithĩte andũ arĩa ogĩ. Nĩ ngũthoma maandĩko macio rĩngĩ. Andũ arĩa ogĩ na mena ũmenyo nĩo ahithĩte andũ maũndũ maya. Mahithĩtwo andũ arĩa ogĩ na arĩa mena ũmenyo. Makaguũrĩrio andũ arĩa matarĩ ogĩ. Na nĩho ngũthiaga gũtarĩria mũthikĩrĩria wakwa. Rĩrĩa Jesũ aririe na ngerekano, andũ makĩinũka na matinataũkĩrwo. Na matinamaka atĩ matinataũkĩrwo. Na matinenda kũũria ciũria. Ona cukuru nĩ njĩraga ciana, gũtirĩ mwana mũkĩgu. Ũngĩthiĩ kĩrathi na ndũnataũkĩrwo, tiga gũconoka kwenda kwĩra mwarimũ ndinataũkĩrwo, ndinanyita. Na nĩ ekũragia ũhoro wa bata mũno, tondũ wĩ cukuru nĩgetha ũhĩge, nĩgetha ũkahĩtũka, nĩgetha ũgakinya mũbango wa Ngai. No kũrĩ arutwo matatindanagĩra, lesson yathira nĩ yathira, nĩ tũgweterera ĩngĩ, kana nĩ ndanyita kana ndinanyita. Andũ acio mũthemba ũcio rĩ, nĩo Mwathani ararĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Ngai akĩrehe ũhoro wake wa ũthamaki wa igũrũ. No mũririkane tũraria ũhoro wa Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Nĩwe wĩna ũmenyo wothe, nĩwe wĩna ũũgĩ wothe, nĩwe wĩna hinya wothe. Njiguire mũndũ ũmwe akiuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩ oririe mũndũ ũmwe twĩ nake haha oria atĩrĩrĩ, atĩ nĩ oririe mũndũ wetagwo Ayubu rĩrĩa thĩ yathimagwo we warĩ ho. Ngai nĩwe ũĩ maũndũ mothe, nĩwe ũĩ na ũũgĩ wothe, ũhoro wothe wa ma nĩ wake. Rĩu Ngai ũcio rĩ, Jesũ akĩaria ũhoro na ngerekano, no arutwo makiuga tũtinataũkĩrwo, tũtaũrĩre. Rĩrĩa arutwo maroiga tũtinataũkĩrwo, tũtaũrĩre, maroiga atĩrĩrĩ, tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũũgĩ. Nĩ ũndũ wa kũheane mbica ya tũtirĩ na ũmenyo wa ngerekano ĩyo na tũtirĩ na ũũgĩ, nĩkĩo matithia na mahoya Jesũ ũrĩa ũkũrutanaga na ngerekano amaguũrĩrie. Koguo acio nĩo Jesũ aroiga andũ arĩa matarĩ ogĩ. Ũngĩrũgama mbere ya Ngai ũkĩmuonagia atĩ wĩ mũũgĩ rĩ, na wĩna ũmenyo rĩ, nĩ akwĩheragĩra. Ndona bata wa gũtinda agĩgũtaũrĩra na agĩkũguũrĩria maũndũ marĩa ũtoĩ, tondũ ũrakiuga atĩ nĩ ũĩ na ũroiga atĩ wĩna ũmenyo. Koguo hatikĩrĩ bata wa kwĩra. Jesũ ndekũguũrĩria mũndũ na Ngai ndekũguũrĩria mũndũ, ũrarehe mbica nĩ oĩ na ena ũmenyo. Koguo aguũragĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Rĩu ũngĩenda kũguũragĩrio maũndũ nĩ Ngai, ũthiage mbere yake ũkĩmwĩraga ndiũĩ njĩra na ndirĩ na hinya, ũkamwathani ũnyonie njĩra. Waiga ndũĩ nĩ egũtũma ũmenye, waiga ndũramenya nĩ egũkũguũrĩria. Nĩkĩo harerwo atĩrĩrĩ, nĩ ahithĩte andũ arĩa ogĩ na arĩa mena ũmenyo maũndũ maya, akamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Andũ arĩa matarĩ ogĩ. He mũbishopu ũmwe ndathikĩrĩirie nĩ ahunjirie wega mũno, akiuga kiugo kĩnene mũno mũno, na kiugo kĩu no nyende kũrehere athikĩrĩria aitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Akiuga atĩrĩrĩ, Ngai rĩ ndarĩ hĩndĩ agoka gũgũcaria. Ngai ndarĩ hĩndĩ agoka gũgũcaria. Ngai we nĩwe ũgathiĩ gũcaria Ngai. Na gũtirĩ hĩndĩ ona ũngĩtonga atĩa ũkaneneha mũiganane na Ngai. Kũrĩ andũ meciragia atĩrĩrĩ, Ngai ahana mũthuri ũcio maikaranagia nao hau hake, Ngai ahana mũtumia ũcio maikaranagia nake. Ngai nĩ Ngai, nĩkĩo etagwo Ngai na ithuĩ tũgetwo andũ. Nĩkĩo etagwo Ngai
niĩ ndirenda kũingĩrĩra mũndũ no ndĩna ka video kando thuri ndĩraiguire na nĩ Agĩkũyũ makiuga kũu kwa Jesu tũtigacoka. Ndaigua ndaringwo nĩ tha kũu kwa Jesu tũtigacoka. Ũngĩaria ũhoro wa kwa Jesu ndũgacoka rĩ, na ũreciria Jesu no kamwana rĩ, Jesu angĩkorwo nĩ mũrũ wa Ngai rĩ, na nĩ mũrũ wa Ngai rĩ, na uga ndũgacoka rĩ, nĩ mworanwo mũragera njĩra ngũrani. Ona ndarakũringĩrĩria ũgacoka, we nĩwe ũngĩthiĩ kũmwetha, nĩwe ũkamũbatara. Ngai aroiga, Jesu aroiga nĩ ndagũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhithĩte maũndũ maya andũ arĩa ogĩ na arĩa mena ũmenyo. Gĩthũngũ metaga you have hidden these things to those who think themselves wise and clever. Nĩ gwĩciria meciragia nĩ ogĩ na mena ũmenyo, no ti kuga weciria wĩnaguo. You have hidden to the wise, to those who think themselves wise and clever. Rĩu haha rĩ, atĩ ũhoro ũyũ ũkaguũrĩrio Bible ĩkiuga tũkenge andũ arĩa matarĩ ogĩ, andũ arĩa monagwo nĩ andũ arĩa angĩ a gũkũ thĩ ta me ciana. Tondũ mũndũ angĩkwĩra we ũreciria ta mwana, nĩ aiga ndũrĩ ũndũ ũĩ, tondũ mwana ndakoragwo wĩ ũndũ. Koguo Ngai atĩ araguũrĩria andũ arĩa monagwo ta matarĩ ũndũ moĩ. Na ndĩrenda wĩcirie atĩrĩrĩ, he mũhunjia ndaiguire ngĩthoma rũgano rwake akiuga atĩrĩrĩ, we nĩoĩ andũ arĩa matarĩ ogĩ ta arĩa metagwo irimũ, arĩa matanyitaga maũndũ na ihenya. Kũrĩ andũ ndĩraiguire makĩtuĩka atĩrĩrĩ, atĩ acio rĩ nĩ igana rĩbunje, nĩ igana rĩbunje. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, ti akinyanĩru biũ, meka ũndũ mareka atĩa maraga, hena kanyama, nĩ matigĩtie itherũka rĩmwe, nĩguo njiguaga Gĩkũyũ gitũ gĩkiuga, makoneka atĩ matihana andũ arĩa angĩ, nĩ manyihanyihĩirwo nĩ ũmenyo na nĩ tũmahũthagia mũno na tũmatuaga ta marĩ irimũ, ona matingĩhota gũtaũkĩrwo maũndũ mega wega maũndũ. Mũhunjia ũcio arauga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ nyonaga ta ndakinya igũrũ andũ acio ngamakora kuo. Andũ acio twahũthagia gũkũ thĩ rĩ, ndĩrakĩona ta ngamakora kuo. Acio twahũthirie tũkĩona matarĩ andũ, arĩa mathiaga magĩitaga rũta na meciria mao ti akinyanĩru, tondũ matiĩkĩrĩ mamenyaga rĩ, Ngai ndakamacirithia, agacirithia andũ arĩa metuaga nĩ ogĩ na mena ũmenyo. Kaũgĩ karĩa Bishop enako, Martin karĩa wĩnako, mũthikĩrĩria wakwa karĩa wĩnako, ona gatikinyĩte kuota ya ũgĩ ũrĩa Ngai enaguo. Ũgĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, tiga kũrũgamia ũgĩ waku na ũmenyo nĩgetha akũguũrĩrie maũndũ maya, nĩgetha akũguũrĩrie maũndũ maya, agakũguũrĩria maũndũ maya, nĩgetha akũguũrĩrie maũndũ maya. Na ngĩkwĩra ũhoro wa kũguũrĩrio maũndũ maya rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, he kiugo kĩnene mũno aroiga atĩrĩrĩ, ĩawa wĩkĩte ũguo na kwenda gwaku. Ngai kũhitha andũ maũndũ maya ekĩte ũguo na kwenda gwake. Ngai angĩona ndũrenda kũmamenya rĩ, ageka agakũhitha na kwenda gwake, akagiria ũmenye na kwenda gwake. No Ngai rĩ, angĩona ndũratua nĩ ũĩ rĩ, akenda gũkũguũrĩria na kwenda gwake. Rĩu rĩ, mũtireke tũrehe kwenda kwa Ngai gũtũguũrĩrie maũndũ, tondũ enda rĩ, Mwathani arogocwo, nĩenda akwenda rĩ, nĩakwenda atua nĩegũkũguũrĩria rĩ, nĩegũkũguũrĩria. Na he kaũndũ he rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, tondũ matikaho mbara-inĩ, nĩ metĩkĩrĩtio kuona wara wothe wa ngoma, ona maĩtegwo ĩrĩa matege. Gũtirĩ kĩrathimo kĩnene ta Ngai gũkũguũrĩria maũndũ ma ũthamaki wa igũrũ. Maũndũ maya Mwathani aguũragĩria mũndũ nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ amenye nĩ mwĩhia, nĩmo maũndũ marĩa matũmaga mũndũ etĩkĩre gũthiĩ kwĩrira, nĩmo matũmaga mũndũ ahonokio. He maũndũ mabangagwo nĩ Ngai, ũmwe ũkarũmanĩrĩra na ũrĩa ũngĩ, akara ũtheri, agakwarĩra ũtheri ũtaragĩra andũ. Ta rĩu wahota gũkorwo ũkĩona andũ morĩte mehia-inĩ na maranyarirĩka, wahota kuona athuri
othe mathukumaga hamwe no othe matirĩaga thithino yao ĩrĩagwo nĩ andũ angĩ no ũkona he mũndũ waguũrĩrio nĩ amenya nĩ araheneka na nĩ erira gũthiĩ kũheanaga thithino yake na nĩ akũrwo na mũtũrĩre wake ũgatherema nawe ũgatigwo oro ũguo ũrĩa nĩ aguũrĩirio nawe ndũguũrĩirio ũgatũra wĩ ngombo nake akoima ũkombo-inĩ hakagĩa na ngũrani nene ũkona ũrĩa maũndũ make nĩ mathiĩ wega ũkona ũyũ ũkona andũ maimĩraga mũciĩ kwao smartly dressed na Ngai akamahumba riri magakaimĩra na thuti na gatai kega na gacati kega amwe makainũka ũrĩa megũkĩte marĩ smart ona no mekĩre nguo icio rũciũ arĩa angĩ magakoma mũtaro amwe nĩ aguũrĩrie na arĩa angĩ ti aguũrĩrie kũrĩ andũ mathiaga gwetha ũteithio wao kwĩ Ngai na magathiĩ mena ũhoro ũrĩa wa ma arĩa angĩ magathiĩ kwa ndwago na magathiĩ magatwara indo na makahenio arĩa mathiaga kwa Ngai nĩ aguũrĩrie arĩa angĩ ti aguũrĩrie amwe makora arĩa angĩ makahonoka koguo maũndũ maya nĩ maũndũ ma bata mũno ndĩrahoya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũguũkĩrwo atĩ nĩ maũndũ ma bata mũno he maũndũ marĩa no Ngai ũngĩkũguũrĩria harĩ ũtheri no Ngai ũngĩara tarĩu niĩ ndingiuga ũrĩa ndarĩ mwega andũ amwe meciragia atĩrĩrĩ atĩ ona bishopu arĩ mwega ndaciarirwo ũngĩthoma rũgano rwakwa no kaingĩ rũgano ta rũu rũthomagwo ciugo ta icio igwetagwo andũ makua no no igwetwo na andũ me muoyo ciĩragwo atĩrĩrĩ akũririo ta ciana iria ingĩ cia mahinda macio gũtirĩ mũndũ ũkoraga na njĩra Martin ona we ndũkũrĩte na njĩra ya gũtirĩ mũndũ ona bishopu ndakũrĩire igũrũ nĩ twahũraga mbira na tũgathoma na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wega wa Ngai nĩ wanginyĩire akĩnguũrĩria maũndũ maya na niĩ ngĩtaũkĩrwo nĩ aranguũrĩria ngĩrira mehia makwa ngĩhonoka na arĩkorwo aguũrĩria andũ othe nĩgetha matuĩke gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya koguo tũgĩthiĩ mission ĩrĩa tũrenda gũthiĩ ndũmĩrĩri ĩno nĩyo tũrenda gũkinyĩria andũ atĩ Jesu nĩ mũrĩithi na ng'ondu ciake nĩ ciguaga mũgambo wake na ndikwenda mũndũ ona ũmwe akanaga gũguũrĩrio maũndũ maya andũ a kũrĩa maragwa na Ikuyu ndĩraria ngoro cianyu nĩgetha Mwathani agĩũka kwaria kũu gũtikanagĩe andũ meyonaga ta marĩ ogĩ na mena ũmenyo tũhenjeke nĩgetha ndũmĩrĩri ya Ngai akĩguũria ũkaigua niĩ ndirĩ mũgĩ nĩ ũkwenda gũthiĩ ta arutwo atĩrĩrĩ tũtaũrĩre ngerekano ĩno nĩ tũkwenda kũmenya gĩtũmi kĩayo tondũ kiugo kĩa Ngai gĩtũraga na hinya kiugo kĩu gĩgĩũka nĩ tũkwenda ona inyuĩ mũrathikĩrĩria ũkorwo wĩ thĩinĩ wa ngurubu ya andũ arĩa matarĩ ogĩ wĩ mbere ya Ngai ndũngĩkorwo wĩ mũgĩ no mũhaka wĩtĩkĩre gwĩtua ndiũĩ nĩgetha Ngai akuguũrĩrie koguo ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo atĩ kwĩ maũndũ ma goro mũno na ũrĩa ũramaguũria rĩ nĩ Jesu na aroiga atĩrĩrĩ nĩhetwo maũndũ mothe mau mothe nĩ tũhetwo nĩhetwo Jesu nĩ aroiga nĩhetwo maũndũ mothe nĩahetwo rĩu tondũ nĩahetwo rĩ mũtigie ndũgũ na Jesu nĩgetha akũguũrĩrie maũndũ macio tondũ nĩahetwo maũndũ mothe ndahetwo mamwe ahetwo mothe ahetwo mothe all things have been given to me reka ndĩmwe karũgano kanini twĩre kwĩ mũthuri ũmwe ndaiguire akĩheana karũgano akiuga atĩrĩrĩ kwĩ mũndũ warĩ gĩtonga mũno mũno na ahanaga mũthamaki na nĩ akĩte mũciĩ mũnene mũno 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 na nĩ arĩ na mwanake ũcio nĩ oimagaraga agathiĩ na kũu taũni agaceranga na agatuma ndũgũ na andũ arĩ mũndũ social na nĩ atumaga ndũgũ na andũ na makĩgĩa ndũgũ na mũndũ ũmwe warĩ mũthĩni warĩ mũhoi andũ aya maigaga ndũkĩhe kanyamũ makĩendana na mũndũ ũcio na mwaraka wa mũndũ ũcio warĩ gĩtonga mendana nake rĩ makĩgĩa ndũgũ magaceranagĩra na mwanake ũyũ nĩ amwĩraga mũthĩni ũyũ tondũ wĩ ndũgũ ũngĩũka kũrĩa kwa baba rĩ ũngĩũka mũciĩ witũ gwakĩtwo mwakĩre mũnene mũno kwanja he handũ haigagwo mbica cia goro mũno n'iria cianathondekwo nĩ andũ ĩtagwo art gallery
handu haigagwo indo cia goro muno muno mbica njega muno muno riria goka ku ngikahota gukari ni kundu kwega muno akiana rugano akiuga atiriri mundu ucio agitiga gukaga mwanake ucio agitiga gukaga atuiria ri mutheni atuiria ri akigwa mwanake ucio ni akuire akirwa na ihenya agikua na to ni mari nduguri agietha karamu na agietha iratathi na agietha turamu tuingi ari na kiheo gia gucora agicora mwanake ucio wa muthamaki oria hanaga agikira mbica yo frame wega agithie agikora kihingo murangiri wa kihingo akimuratiriri ni ndiramenyire na husuni nyingi mwanake wa mundu mutongu arari murata wakwa muno ni arahurukire na nigetha ndakanariganire ri ni ndiracorire uria ndiramui mbica eno ndirakuhoya atiriri wire baba wao yaheanwo ni muthini marari ndugu na mwanake wake niwe wacorai na mwanake ucio naranjira ni kuigagwo mbica ingi kuu gwake etikire kumioyo ai eigwo hau murangiri akimirora uguo akiona ni mbica njega ni ta mwanake uria arahanaga agieterera muthenya umwe gitonga gikiuma kuria atana kihingo riakira excuse me he muthini umorokete haha na mari ndu mwana na mwanake waku na ni aririe muno na aranjirie nguhoe mbica eno nigetha mwanake ucio aririkanagwo ri niwe uracorire mu gitonga gikimioya gikithie gikimiiga hau thutha matuko maingi mathira ri gitonga kiu ona kio ni giakuire na akigwa tondu ni kirakuire ri ni giatigite kioiga indo ciake ri ikahurirwo ngengere na riu ngengere ikihurirwo indo ri ihuragirwo andu othe no maingire koguo na mutheni akimenya riu ni ndi kuingira kuu ritha ria mbere ngone kuria mwanake ucio anjiraga agithia akiona kweri hari handu haigagwo mbica cia bata na akiona mbica iria ndacorete ri onayo iho baba wa mwanake ucio murata wakwa ndamihuthirie akigwa mundu urahura ngengere iga atiriri ni tukwendia indo cia mundu uyu no ni hatigitwo condition number 1 mbica yaheanitwo ni muthini wacorete niwe kwamba kuhurirwo ngengere andu matikwendaga indo ta icio mekwendaga indo ingi cia dhahabu cia bata indo ingi cie kuu no iyo niguo gwatigitwo niyo ya mbere rita ria mbere kugura ari na tuciringi tuigana ona muthini ndari mbeca nyingi akiuga ndamigura na mbeca iria ari nacio akiuga ni amigura gukiaga mundu ungi ukubindi nyamu iyo kana okuga ikihurwo rita ria mbere ngengere ria keri ikigwa ituika uria wagura ni mundu ucio muthini akiheo akiambiriria gucoka haria ari ri aimite ri akiuga mundu urahoragira ngengere akiuga nituguthie na mbere akiuga condition number 2 thiini wa will ya gitonga giki ri ni muthikiriirie ndu makiuga ni muthikiriirie kuri andu mareciria atiriri ni ngari aria mareciria ni mbica iria ya dhahabu aria mareciria niyo next kana ndegere ikou mundu uria urahura ngengere akiuga atiriri ni muthikiriirie ona ndamenya andu aria othe marathikiriria ni marathikiririo andu iga ni muthikiriirie ugai ni muthikiriirie akiuga wiru-ini ya mundu uyu ri handikitwo atiriri riria ukekwo kuhurirwo ngengere kwa indo ciakwa ri mundu uria ugakorwo agurite mbica iyo ya muthini ri haro ni muthikiriirie muno ni muthikiriirie akanaheo indo ingi ciothe cie kuu akanaheo indo icio ingi ciothe cie kuu andu othe magikua ngoro makiinama makiona muthini mamwiroreire ni undu wa kugura mbica iria mahuthirie ya mwanake uria wakuire muthini ni eyoera indo icio maandiko ma Ngai moigaga atiriri uria wigireire na murio ri ni egireire na uthamaki wa iguru uria wigireire na murio ri ni agite na indo icio ciothe Jesu aroiga atiriri ni hetwo indo ciothe ni ithe witu ni hetwo indo ciothe koguo Ngai aroiga ni ahithite andu amwe maundu maya andu acio korwo ni mamenyaga uria wiru yandikitwo ri mangiagurire mbica iyo mbeca nyingi muno no tondu maretua ni moi ri matigana kugia na indo icio uria muthini utari uramenya kindu ri niwe wegaire indo icio
Jesu aroiga nĩ ahithĩte andũ arĩa ogĩ na imenyi maũndũ maya akaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Mwathani agĩtũma ngerekano ĩyo heanwo, na nĩkĩo ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ araguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ rĩ, na ningĩ nĩ aroiga nĩ anengeretwo maũndũ mothe rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũĩ mũriũ tiga ithe rĩ, na gũtirĩ mũndũ ũĩ ithe tiga mũriũ rĩ. Nĩkĩo akinya hau akoiga atĩrĩrĩ, nĩ mũkwenda kũguũrĩrio maũndũ maya? Nĩ njũĩ he mũndũ ũroiga ĩĩ. Nĩ ũkwenda kũguũrĩrio maũndũ maya? Jesu akoiga ũkai kũrĩ niĩ. Inyuothe mũnogetio nĩ gũkua mĩrigo yanyu mĩritũ, na nĩ ngũmũhurũkia. Andũ arĩa mekwenda kũgĩa na ũmenyo, na andũ arĩa mekwenda kũguũrĩrio maũndũ ma igũrũ, na andũ arĩa mekũhonoka, mekũgerera njĩra ya Jesu na wĩtĩkio. Mathiĩ magereire kwĩ Jesu na wĩtĩkio. Kĩrĩa kĩnene haha rĩ nĩ gwĩtĩkia. Na nĩngenagio nĩ rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna, nĩ arĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesu. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai na ũmwĩhoke. Ngũrani ĩragĩa nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Andũ arĩa monaga magarũrũkĩte mĩtũrĩre yao makahonoka, matirĩ ngũrani nĩ ehio tawe, no nĩ metĩkĩtie maandĩko ma Ngai. Nĩ aguũrĩirie, nĩ ahithĩte andũ maũndũ maya andũ arĩa moigaga nĩ ogĩ na mena ũmenyo, akaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Na ũguo ekaga akĩendaga. Ona wewe ũngĩkorwo wĩ Ngai rĩ, ũngĩkorwo mũndũ nĩ aroiga nĩ mũgĩ gũkĩra rĩ, ũngĩkĩmũguũrĩria nĩkĩ? Andũ arĩa maroiga ti ogĩ rĩ, nĩ waguũragĩria. Na arĩkorwo inyuĩ mwathikĩrĩria ndũmĩrĩri hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, no tũkorwo tũrera Mwathani tũtirĩ ogĩ, tũguũrĩrie. Na arĩkorwo nĩ ũretĩkia atĩ Jesu nĩwe anja, nĩgetha rĩrĩa aroiga ũkai kũrĩ niĩ. Thĩinĩ wa Injiri ya Johana ngĩrĩkia, ndaigire atĩrĩrĩ, Jesu rĩ okire kũrĩ andũ ake mwene, na matigana kũmwĩtĩkĩra. No arĩa mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩtwa rĩake. Nĩngenagio nĩ ciugo icio irarũmĩrĩra, arĩa mamwĩtĩkĩrire, arĩa mehokire rĩtwa rĩake. Ũndũ wa mbere makĩmwĩtĩkĩra, makĩhoka rĩtwa rĩake. Maandĩko makoiga akĩmahotithia. Tio mehotithirie, akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai. Rĩrĩa wathiĩ kwĩ Mwathani ũkĩgĩa na mwĩcirĩria atĩ ndũĩ, nĩ egũtũma ũmenye, nĩ egũkũguũrĩria maũndũ maya. Na rĩu gũtirĩ kĩrathimo kĩngĩ kĩnene ta kũguũrĩrio maũndũ maya. Niĩ ndĩrahoya atĩrĩrĩ, andũ a Murang'a South, andũ a Mount Kenya, andũ a Kenya, arĩa maratũthikĩrĩria Gĩkũyũ na arĩa othe maiguaga, thiĩ ngurubu-inĩ ya andũ arĩa matarĩ ogĩ, nĩgetha ũguũrĩrio maũndũ maya. Matukũ-inĩ maya andũ nĩ mohĩgĩte mũno na kũmenya mũno. Ngai ndarona handũ. Martin ndĩrathikagĩrĩria kĩgoco, na nĩngenaga tondũ nĩ ũhunjagia na kĩgoco. Na nĩ ndaigua mũrũ wa ithe witũ ũmwe, wamwĩta atĩa? Tito wa Ben. Oiga mũndũ wa PCA nĩ oigire ũhoro wa mĩhumbĩre. Martin hau ngĩonaga ta wĩ mbere. Na kĩgoco gĩkĩ kĩrehagwo nĩ airĩtu aya arata akwa, ndĩkĩonaga ta maragocithia Ngai, tondũ nĩ arakaĩca ndĩraikĩrĩirie andũ WhatsApp-inĩ, tũthiĩte tũgatuĩka amenyi, nginya rĩu tũrahana ta tũrathiĩ kanitha twĩnjaga, na tũrathiĩ kũu ta gũtũrĩka. Ngai ndangĩgocithio na maũndũ macio. Nĩ tũmenyire mũno, nĩ tũgarũrũke tũũge atĩ ndiũĩ njĩra na ndirĩ na ũũgĩ, ndingĩhota gũthiĩ ndĩ iki. Ikĩra gĩkunire kĩa andũ arĩa rĩrĩ, andũ nĩ mamenyire mũno, ona kũhunjia gũkũ andũ nĩ mamenyire mũno, nĩ mahunjirie maũndũ maingĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ so plain, nĩ ahithĩte andũ arĩa maroiga nĩ ogĩ na amenyi. Ona rĩu ndiramũhe kiugo gĩakwa, Bishop ndekwenda gũtuĩka mũmenyi, no maandĩkwo amũthomera o ũrĩa maandĩkĩtwo, na tũtikwenda gwĩkĩra kuongerera kana kũruta. Mekwenda maikare oro ũguo. Niĩ ndĩrenda gĩkundi kĩrĩa kĩroiga atĩrĩrĩ, tũtirĩ
na ugi tuguurerie ni ithuaya ndirahoya mwathani ni tuoka mwathani ni tuoka hero iboro inagwo ni tuoka turathime ni tuoka turathime ndenda gikundi gigukorwo kihana arutwo aria mathire kuga atiriri tuguurerie ngerekano eno na andu aya metagwo atiriri kirikiriria hau kuri andu kiria gitumaga Jesu aheane horo na ngerekano agitaura akiuga atiriri heana gihoro na ngerekano nigetha riri mathikagiririe na matikaigue na maigua ri matigataukirwo atia marorage na matikone njikaga uguo nigetha marora matikone maigua matigataukirwo to ni momitie ngoro ciao ni magiikare uguo matinire ke tumahoere matiga kumia ngoro ciao heno gwati munene muno muno megutura kombo-ini wa saitani tiga guikara ngurubu-ini ya andu Jesu aroiga atiriri ndirakwihora na ngerekano tondu riri ndirakiona ona ndakwihora athikiriria andu enda kumenya ndirakiona urarora andu enda kuona koguo ndoiga atiriri urorage na ndugakione tondu guo niwe urenda guikara mwathani akoiga atiriri uthikagiriria andu gataukirwo no riu ndirahoya andu aria mokaga makoiga nie ni ndarora na ndinataukirwo ndoka kuri we undaurire nie ni ndona nie ni ndarora ndinanyita ndinona nie ni ndathikiriria na ndinataukirwo metagwo na githungu atiriri sincere seekers they are sincerely seeking to know. They are sincerely seeking to know. Hallelujah. But maya metagwo casual seekers. Warie turenda urikie ona kuna andu mathiaga kanitha na nindahoya muno ucenjie mwiciririe waku kanitha gutithiaga guikarwo na thimu gutithiaga okuo tondu wina wira wa kuruta riria muhunjia arahunjia kanitha-ini thikagiriria mugambo wa Ngai nigetha umenye thikagiriria mugambo wa Ngai nigetha umenye uthikiriria nigetha wike atia umenye mwathie kanitha-ini thikiririai mugambo wa Ngai muthikiririe mugambo wa Ngai mwina ngoro theru nigetha mumenye amen wathie andu urenda kurora roraga nigetha wone otherwise no ukihinge maitho nigetha ndugakione nie ndenda andu marienda kurora makera mwathani ndirarora undeithie kuona amen ndirathikiriria undeithie gutaukirwo no nigetha ukinye hau ri no mwaka ukorwo group-ini ya andu aria matari ogi Ngai tuteithie waino ha muthi yes mwathani arotuteithia amen tuigire gikundi-ini kia andu aria matari ogi amen nigetha tutikahithwo maundu maya niguo ni maundu maya ni mabata muno ni mabata maundu maya ni magutuma muturire waku ugaruruke maundu macio ni magutuma ugacire muturire-ini uyu maundu macio ni magutuma uria thino yaku maundu macio ni magutuma uikarage na ikero na thayu maundu macio ni magatuma utuike mugai wa uthamaki wa iguru amen gukena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini ni metikiritio kuona wara wothe wa ngoma ona mitego iria mategeirwo koguo ni turamwitira kihunjio kinene gia kiumia giki kiroka rucio ni mugithi wa guthie tukimenyithagia andu ni tuoka tugathie matura-ini maria marigiceirie maragwa tauni muthenya wa kiumia ni tugathie na mbere na kwihariria muthenya wa Jumatatu ni tukanyita ahunjio ogeni na tumahoere Tuesday twambiririe kuhunjia uhoro uria mwega na ni turetikia Ngai ati andu aria matari ogi ni mekuingiha na andu aria ogi ni mekunyiha ni turetikia Ngai ni ekurekereria ndumiriri yake na ati ni turikoraga athuri marenda kuigua na gutaukirwo ni turikoraga andu marenda kurora nigetha mone nigetha tukirikia kiumia kiu ukorwo ni uhetwo maundu mothe kuma kwi Jesu tondu Jesu niwe uratugaira niwe mwene njira na niwe uhoro uria wa mana niwe muoyo na gutire mundu ungikinya kuri ithe witu atagerete hariwe amen mwathani aromurathima muno na arathime ngoro cianyu na cigarurure ciende gutuika ni ikwenda kumenya na kuhiga ciende kuigua na gutaukirwo maitho manyu mende kurora nigetha mone
mbarikiwe sana. Amen. Niturenda kwihariria nigetha tuhoe. Nĩndagũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ na thĩ, tondũ toguo mũrũguo Jesu Kristo aigire nĩ ũhithĩte andũ arĩa ogĩ na arĩa monaga ta mena ũmenyo maũndũ maya, no kamaguũrĩria andũ arĩa matarĩ ogĩ. Awa tondũ ũguo noguo wonire kwagĩrĩire. Mwathani angĩkorwo nĩ wonaga ũguo nĩguo kwagĩrĩire, reke Mwathani ithuĩ tũkorwo tũtirĩ ogĩ, nĩgetha ũtũguũrĩrie maũndũ maya, nĩgetha ũtheri waku ware ngoro-inĩ citũ, nĩgetha tuone ũrĩa ũtuonaga mehia maitũ, nĩgetha twende kũrekerwo nĩwe na kũhonokio nĩwe na kũgarũrwo mĩtũrĩre nĩwe, nĩgetha Mwathani ũthiĩ ũgĩtũguũragĩria o mũthenya tũgĩage na ũhoro wa kũmenya, o mũthenya tuonage wega na tũtaũkagĩrwo, tondũ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya. Ndahoya atĩ andũ arĩa othe matũthikĩrĩria mataũkĩrwo wega nĩ ũrĩa ũrenda gũtũruta na ciugo icio. Ndahoya nĩgetha ũhenje ngoro ciao, nĩgetha twĩ mbere yaku Mwathani gũtigakorwo mũndũ mũũgĩ, no tũkorwo tũgĩkunĩka andũ arĩa matarĩ ogĩ, na tũke kũmatha kũrĩ we nĩgetha ũtũguũrĩrie maũndũ maya, tondũ nĩ maũndũ ma goro mũno. Arĩa managuũrĩrio matianakorwo mahana ũrĩa mekũhanaga, mĩtũrĩre yao nĩ ĩcenjagia, na nĩndahoya Mwathani ngĩtĩkagia atĩ nĩ ũgwĩka ũndũ na ndũmĩrĩri ĩyo, na twahoya na twetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Mbarikiwe sana. Amen. Tũgũkĩte na director wa kũrĩa Murang'a South ũrĩa tũhete rũhonge rwa ũmĩceni, etagwo Reverend Dr. Hilary Mũrĩmi wa Mwangi. Tũgũkĩte na mũtumia wakwa etagwo Jennifer Wangari, kana nyina wa Ian, na Mwathani amũrathime mũno. Na ithuĩ nĩtwacokia ngatho Bishop nĩ kamweke kau na gwĩtĩkĩra gwa gũtũhe kiugo kĩu kĩega, na tondũ gĩtingĩrutarutwo na gĩtingĩongongorerwo onaki, tondũ mũndũ ũrĩa wakĩaria ũcio nĩ ingĩhĩtia kuogogea nĩ kũhĩtia, no nĩ weiguĩra na matũ maku na nĩ weyonera. Thank you. Arĩa tũgacemania nao mũthenya wa Friday, bado rĩu tũgakorwo ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũrĩa Ikuyu, kũrĩa arakorwo akĩhingũra kĩgongona kĩerũ, twĩna kesha nene na ĩgakorwo Kameme TV live. Mũthenya wa Sunday bado tũgakorwo harĩa Maragwa, crusade nene mũno kwambĩrĩria thaa 9 o nginya harĩa gaturumo ka hwaĩ-inĩ, tũkĩgoca Ngai, tũkĩhoya, tũkĩhoyagĩra mĩciĩ itũ, tũkĩhoyera maũndũ maitũ na tũkĩaragia ciugo ta icio. Na nĩ wakĩigua andũ arĩa marenda na andũ arĩa matarĩ ogĩ meke atĩa moke arĩo nĩ tondũ Mwathani nĩ egocithagia na hiũ iria nduhu, akaconorithia iria cionekaga ciĩ njũgĩ. Cio nĩ ciugo cia bata mũno twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Wow, thank you. Na tondũ ndĩrakĩona nĩ twakĩgweterwo ena mam, na wega mamu onake ũmũthĩ agĩthenie TV-inĩ aigue wega nĩgetha ciana ciake imwone mĩtambo-inĩ. Nĩ mũndũ mũnene mũno ũyũ wamwona, na tondũ nĩetĩkirie kũrehe Bishop orero hau na Reverend Mũrĩmi arĩ hau, orero hau, nyambe njĩke kaũndũ kamwe kerĩ nĩgetha ndĩmũingĩrie mũgeithanie ndagĩka ĩmwe. No mbere ya ũguo nyambe ngũririkanie atĩ kwĩna mũtu ũrĩa mwega mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũtongoretie, mũtu wĩtagwo Spencer. Wathiĩ supermarket rĩu yothe, mũtu ũrĩa ũkũgũra ũkagũra mũtu wa Spencer. Gaka nĩ getoka mũtu ga kilo ĩmwe, gaka no karĩrwo nĩ Maathai gothe ke wika, nake mũndũ gwĩtwo Mwangi anyita gaka agaturanĩra na kangi. Nĩ ũrĩa kena cama, nĩ ũrĩa gekega. Nĩ ndĩronire mũndũ wĩtwo Cikiki Mwasi kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga mũtu no thi fedha, mũtu no Spencer, mũtu no Spencer. Na rĩu reke ngwĩre, we wathiĩ nduka-inĩ, angĩkorwo mũndũ ũrĩte kamũtu gaka kana mũndũ ũrĩte ngima ya Spencer, hatirĩ kĩndũ kĩngĩarĩrĩria kũrĩa o tiga mũtu wa Spencer. Rĩu rũciũ ũgĩthiĩ gwĩka supermarket, thiĩ harĩa supermarket o yothe ĩrĩa ĩtũra rĩa kwanyu, ũthiĩ harĩa he mũtu wa Spencer, woe mũtu wa Spencer kilo 1 kana kilo 2 kana kilo 5, kana ndũkinyĩte gwanyu rĩ, no ũhure namba ĩyo thĩinĩ wa screen-inĩ yaku ya 0719 345
400 namba icio cia na screen ni kana namba ya 0759 icio ci hau go cioka thini wa screen ni wa mahurira ni megukorwo makirehe mutu uyu kwanyu na ukinye na wale kama mutu gakareke ngwire ni ukuigwa kindu gia bata muno mutu ti ungi mutu ni Spesa Premium goko gwa Kameme TV muthigi wa rurina no akona namba cia thimu ni wa icio ci hau uguo ya 0719 345 400 maundu makoro mari mega nigetha mutu wa Spencer ukoro ugiuka kwanyu gwa Kameme TV muthigi wa ruriri ngagoca Ngai ni kuona message ni nyingi muno cia andu maragitwirorera kuma kona ciothe ciumaga huo ni mathikiriria our bishop na njira nene muno riu nigetha maitu nake atugeithie tu na ndagika imwe ni tondu first lady ukite guku no wega geithanie TV ni nigetha muthenya wa Sunday ndathi hare heo tumikorogo na heo tumarigo maitu murimi nake agiuka TV ni no wega kiugio kaundu nigetha igue wega utugeithie tu peke yake no wega kuririkania ati umuthi we wekira rwimbo rwitagwo we ni wonete wega wa Ngai nie ni nyonete wega wa Ngai ugima wa mwiri wega wa Ngai thayo wa ngoro wega wa Ngai rwimbo ruu wekira thiini wa thimu-ini yaku ni urekirirwo credit kia 200 na ithaa riri ria keri andu 50 mundu gwikira ihenya andu 50 ni megwikirwo credit kia 200 gucokia ngatho uguo oya thimu yaku thaa ici oya thimu yaku thaa ici uhinye *811 *49# oya thimu yaku hinye *811 *49# rwimbo ruu ukuona message yoka thimu-ini yaku message iyo guka hau ndomera kwi namba ya 0723 328 rwimbo rwa thimu yaku inage wega wa Ngai mwerekera wako ndumuonererie nigetha mekire skiza ya rwimbo rwa Martin wa Janet atira rugambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya *811 *49# origi *811 *49# gwatira rugambi rwa Martin Janet wega wa Ngai hihinya *811 *49# origi *811 *49# thank you ni undu ara maragitwirora kuma thi na guku gwitu guothe Ngai amurathime maitu na ndakira na ingira maitu kwiriria uguo ru coka uguo ini coka ringi na hau uguo hanini na he tacoka uguo na ini uguo ayu tarora kamera iria kiki kinene giki ini atugeithie hau andu othe marakona riu kuothe bũrũri wothe wa Kenya karibu maitu thank you muno Martin wa Janet yes kuma guku Kameme TV yes ni twina ngatho muno kwi Ngai yes ni undu wa Mwathani gutuhe mweke wa guka amen nigetha tumemerekie injiri ya Mwathani amen aria othe maratuthikiriria kuma guku Kameme TV yes nie njitagwo Jennifer wa Ngari wa Bishop Julius Karano yes kuma diocese ya Murang'a South kuria Keno na ni nyenda Kristo wa Ngai ni undu wa kuhonokia na kuhe kirigiro kia moyo amen ni tuhotagwo ni wendo wanyu wa gutunyitirira tukimemerekia uhoro wa Mwathani yes ona kugia na mweke wa muthenya wa umuthi yes nigetha tuke tuigue mugambo wa Ngai urehetwo ni Bishop wa diocese itu ya Murang'a South yes na niwe muthuri wakwa Bishop Julius Karano wa Gicero Ngai aromurathima athie na mbere na kumuhe hinya mugithie na mbere na gutungata Mwathani ni tukenaga riria turaigwa mugambo kuma Kameme TV thank you maito na togwo Bishop wa mwira aria othe maratuthikiriria karibuni sana nigetha tuthie na mbere na kumemerekia injiri kuria Maragwa tukiambiria kanitha witu wa ACK Ikuyu Ngai aromurathima muno tugithie na mbere na kwihariria ni undu wa uhoro ucio na kuhunjia injiri kiumia giki kiroka Bwana asifiwe sana thank you muno tukigeithia andu eri na maritwa eri kana atatu riu ihinda riri ni ngwenda kugeithia
family itu o haria mari ni gwenda kugeithia twana twitu tuothe haria mari family yanyu itagwo atia family itu itagwo ya Bishop Julius Karano na family iria tuhutainie nao na arata othe na gacucu gakwa getagwo Sabria Ramira ni gageithia kaigwega ni eka mwanake witu uria mukuru witagwo Ian Gicero na mutumia wake witagwo nyina wa Sabriera. Asante. Na ciana icio ingi ciothe haria maratuthikiria na arata itu othe aria me guku thiini na aria me nja ya bururi aria me guku bururi-ini na aria mari nja ya bururi na mwanake witu witagwo Selwyn Maina wa Karano niguo na Demetrius Mureu onake ntwamugeithia muno muno haria ari. Thank you. Na shosho wao o haria ari etagwo ta shosho witu ndimutenguraga muno no etagwo shosho aiguite TV ni egukenai agwetetwo ni sawa gathi kimugeithie etagwo maitu witu niguo no ni tumwitaga Charity wa Mbui wa Gicero kuma kuria itura ritu ria Kaharo no gicagito kabisa ni itura ritagwo Kirundu ya murathime hamwe na my brothers and sisters all amyari. Thank you Maito. Amen. Asante sana. Haya, hena our director etagwo Mr. Muremi, ni karibu sana Muremi. Nawe ndugiago kaundu mutikamakia muthe niguo karibu sana our director ucio ni Maito witu ahiå koguo å rä a akenete we nä gå ka TV-inä kwire gå kå gå tirä itherå må ndå acera iguaga wega na nä akenaga må no. Asante sana Ngai amå rathime na mwä ke maå ndå mega rä u tå kå geithio nä our director na thengi må no nä tondå wa wä ra waku rä å bangä te å gatwä ta å keta aini å gabanga igongona rä kakinyanä ra wega na å gatå rehera our bishop. Karibu sana our director. Nĩ wega mũno Martin wa Janet. Yes. Na eroreri aria othe maratwirorera haria hothe mari ritwa riakwa njitagwo Hilary Murimi wa Mwangi na Jesu ni mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Nigukena muno ni undu wake Bishop witu wa Diocese ya Murang'a South ni undu wa uria Ngai amwiguuririe na akimuhe kioneki kinene gia kuhunjia uhoro uria mwega thiini wa diocese. Kugerera kioneki kiu andu aingi ni mokite uthamaki-ini wa Ngai. Amen. Makanitha maingi ni mahanditwo na nikio twina gikeno muno toguo Bishop waiga akiririkania andu ati aria othe megutua tiogi Ngai ni amatuaga ogi na ni twina witikio munene ati kuma muthenya wa Jumaine uria tukorwo tukihunjia kuria Maragwa ni kuri andu aingi mwathani ekugarura na atume magie na kirigiriro twakimwita inyuothe aria muratuthikiriria na aria moimite itura ria Maragwa kuria Rurago Parish inyuothe muke nigetha tuhunjie uhoro uyu mwega na makiria tukihariria kuhanda kanitha mweru thiini wa itura ria Ikuyu. Muthenya wa rucio twina gikeno kinene muno kuri inyu Martin wa Janet. Thank you. Na andu aria meheanaga ni undu wa gutirira wira wa Ngai. Nigetha twambiririe haria Delaview tuthie Kabati tuthie Keno tuthie kuria Sabasaba Kamaguga tuthie Kaharati tuthie kuria gugwitwo Ishagaki Irebu tuthie kuria gugwitwo Bobo na turikiririe na Maragwa town tukitira andu mucemanio munene muno wa injiri wa kwira andu merire ni amu mwathani ni abatairio niyo. Amen. Ni wega muno o ringi Bishop witu ni mwathani gukuhe mweke o ringi ta akristiano na atungatiri a Diocese ya Murang'a South ni tukenaga muno makiria tuona kwinyihia kwa Bishop witu no ria mwathani amuteithĩtie gwĩka thĩinĩ wa diocese miaka 10 hĩtũkĩte nĩ tuonete maũndũ manene magĩkĩka tukona diocese igĩkũra tukona makanitha makĩhingũrwo tukona andũ aingĩ makiuma mehia-inĩ magoka ũthamaki-inĩ wa Ngai. Thank you muno kũrĩ arĩa othe maratũthikĩrĩria na arĩa matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa diocese ya Murang'a South tukihunjia uhoro mwega. Amen. Bwana wabariki sana. Thank you. Ngai akurathime ona gwitikira ona akorino makorwo me hamwe na inyui Ngai amweke maundu mega. Riu ni kanitha wa ACK ni mutunyitite no geni mwega tugakena
na mugatuhe kamweke tukagoca Ngai ona tabarĩra ĩno kũmĩoya ĩkamemerekia ĩmwe kwa ĩmwe kuma kanitha-inĩ ũrĩa inyuĩ mũtongoragia no tukagoca Ngai tondu wa wendo ũcio. Thank you very much. Aitwa munyita ũgeni rũciũ tucemanie harĩa Deroview kama kawaida. Yes. Ndageithia mutumia wakwa Caroline. Ndageithia mutumia wakwa Caroline. Na mwana witu ugwitwo Emmanuel Mwangi. Hau ni hega. Mwathani aromũrathima. Thiĩ thayũ baba witũ. Thank you. Tunane mũthenya wa Friday na rũciũ. God bless you. Thank you. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ithaa rĩu rĩrathi kũrĩkĩrĩra hurũko hau baba witũ ndagĩka ĩmwe nĩgetha nawe ũkĩhĩtũke. Gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ ũmũthĩ kũhana ũguo gũkũ gwakanĩte mwaki ũmũthĩ kanitha wa ACK nĩguo ũgũtũtongoretie na wakĩigua kiugo kĩrĩa twaheo nĩ our Bishop Julius Karano na ũhoro ithaa rĩnene rĩa kũrĩkĩrĩria tabarĩra na nĩtũgũkorwo na ndungata ya Ngai nayo ĩkũrĩkia tabarĩra ya mũico tũthiĩ ũguo na kesha nginya ciande thaa mũgwanja gũkũ gwa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. No wega kũririkania atĩ ciringi 300 nĩ ndĩranengereria mũndũ ũmwe thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ Kameme. Rĩu nĩ ngũkũnengereria ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ Kameme. Rĩu nĩ ngũkũnengereria mbeca icio ndagĩka cigana ũna tuko tũgethana na mũhotani tũine rwĩmbo rũmwe igĩrĩ tuthiĩte mburi kiugo tũgĩcokereria nĩ tũgũkorwo nginya tũgethana na mũhotani gũkũ gwa Kameme TV mũthigi wa rũrĩrĩ. Gĩkĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega nĩguo kumaga maũndũ mega ya Ngai nĩguo ngoragwo. Gĩkĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega gĩkũbatakinye kĩrĩma igũrũ twacemanie na wene hinya ũcio mũtugi akĩnathime hekima kwanyume na hinya mwerũ. Gũkũ nĩ gwa Kameme, ĩno nayo nĩ kesha. Ye mũcabatire kĩrĩma igũrũ agĩcemania na mwene hinya ye makĩaranĩria tuoi muoyo ũcio mũtugi akĩmũrathima gĩkũbatakinye kĩrĩma igũrũ agĩcemania na mwene hinya ũcio mũtugi akĩnathima hekima kwanyume na hinya mwerũ. Yerorai mwone na ũgũtari kĩrĩma igũrũ nĩ kũndũ kwega mbura yumaga kĩrĩma igũrũ ikaikũrũka tukarathimwo gĩkũbatakinye
kĩhoti wa mothe nĩgũtuĩka mũtongoria nĩgũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩegũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra Urerorera Kameme TV. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno nĩ ũndũ mũhũthũ mũno ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571 account ũgekĩra Kameme nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000 Tumuluto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000 Muthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩte gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke wĩira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire na kũrũamũkĩra ukuhinya *811 *47# o rĩngĩ ukuhinya *811 *47# wamũkĩre ngoro yakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku. Agikoro nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra acirika aingĩ makĩria Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467 Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no ũgĩe nĩ kũhutia mũndũ thigino ya mũndũ. Kũmenyeka thĩna wa higo ti gĩkuũ. Andũ makoragwo mena perception atĩ TB nĩ gĩkorora. TB hatirĩ kĩga gĩtangĩhutia nĩ TB. Tanuka irio icio wega ũtanameria. Tiga mũkoroko. Tafuna chakula. Nĩ kũrĩ mũrimũ wĩtagwo broken heart syndrome. Hala andũ arĩa mena cancer ya mahũri 85% nĩ ũndũ wa thigara. To nginya rĩrĩa ũrwarire waigwo gĩtanda-inĩ no ũke for prevention, which is better than cure. Nĩkĩo tuga andũ nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya magĩthiaga check up even at least once a year wathiĩ check up karorwo. Nĩ tũkwaria ũhoro ũngĩrigitwo atĩa ũngĩteithĩkĩra ha. Nĩ ũndũ wa kũramata ũgima mwega wa mwĩrĩ nyitanagĩra naniĩ wa Gĩcũa Kariuki mũthenya wa Kiumia thinacara nginyagia 1 cia hwaĩ-inĩ haha thĩinĩ wa tabarĩra ya riri na ũgima Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Nilala salama twatigie ithaa rimwe ria kumagara nginya cihande thaa cigana thaa mũgwanja ikarania na ithuĩ rĩu haha nĩho moto sana nĩ tondũ ndona nake ũrĩa waingĩra nĩ mwaki na ngacokia ngatho nĩ kuona message nyingĩ mũno cia andũ maratwĩra Martin nginya cihande thaa mũgwanja hatirĩ kweherera kesha Ngai aro mũrathima na mwĩke maũndũ mega inyuĩ mũikaragia kesha ĩno arĩa matũroragĩra marĩ nja ya bũrũri arĩa matũroragĩra gũkũ gwitũ Kenya magaikara handũ makaiga ĩno kesha tũtingĩherera nginya cihande thaa mũgwanja ũndũ ũcio nĩ ũtũkenagia nĩ tondũ tũrona message nyingĩ mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria tũkona message Kameme TV tũkona message kwĩna
namba ya 21182 tugakiona message ira cie nyingi tukamuhurira ruhi tukaiga ngumo no goci ciothe ni cia mwathani nyuma na muhotani wa keri wa ciringi 300 tareke menye nake ni woriku thiini wa PB namba ya 919155 nigetha ndigarie muhotani umwe peke yake riu thiini wa PB namba ya 919155 akauti ni Kameme ciringi 99 ni uratuma na ni Martin wa Janet ugagieterera ngagiethana nawe riu ndirethana na muhotani wa keri aretwo Ruse Muthoni ni wocio Ruse Muthoni no nyende kumenya aimite kaunti iriku kana mwena uriku guku gwitu Kenya. Ruse Muthoni Yoyo nie we mwega my sister ene kwega muno Itago Martin wa Janet ino ni kesha ya Kameme une ngwirite andu magerie munyaka haha na thiini wa computer yakwa ya ruta ritwa Ruse Muthoni no nyende kumenya ukugeretie munyaka maita maigana geretie ta maita matatu uguo maita matatu eni na wikaraga ukigerageria biu kana no wagerio muthi ne njikara ngigeragia biu nduri wakua ngoro ndingikua ngoro ndingitikira nona Ngai nioka Ngai Ngai thengiuma riu thai turaraniria wina 250 Ngai thengiu wikirio 250 ciuke 300 Ngai thengiu Ngai urutaga wira uriku ngiuga atia urutaga wira kana no urutaga wira uriku nyandagia kiria njigite wine and spirit okay ena andu manjariria haha ati baroria mithemba iriku iriku na iriku no tutigutariria haha ti umuthi rugamitariria umuthi twe kanitha tweza thank you yo nacio Kameme tule thank you muno asante sana na wakiigwa muhotani witu wa muthi kiria kiendagia andu aya manjariria na nyamu ino ri ti maroria ni muthemba uriku ni magugu haya hatiri undu ungi riu ni kugoca Ngai na muri athaka haria mukage uguo mukage uguo tiga no umwe haria aria menya ni giki kinyamu riu nginya muhunjia ndiramenya muhunjia ni roho-ini ni akwiriirie ekuo roho-ini muhunjia uyu uroka Reverend Jane kuma kuria wa Ngigi Waithaka Waithaka agiuka roho aigiranite kabisa riu ngwiciria thiu kana guturure nyumba kana ni ati ni iguru ni guthamakirwo na reke kwire tondu nginya waima haria njari fuana bado ekiritio uguo roho he undu araiga umuthi wa karaici roho ni aracera kuhonania biu na tondu andu a Waithaka ni metereire kuigua ndumiriri ya ndungata ino ya Ngai na muthenya wa Friday aramenyithie na kesha nene muno kuria Waithaka ni ukorwo agitwira kesha iku ni tondu onake ni aragibatara mashabiki ma Kameme ma mweno sama kamucerera ni ukorwo agitwira orero hau no mbere yo ngunyambe ndimwire wona andu a mathakaritio ni mutu wa thibetha space yo ndimonie tondu wa gukorwo ati mundu utarite mutu wa Spencer handire ciria no haha mutu wa Spencer wona mena lirio ni Spencer mutu uyu ni mutu wa Spencer niguo mutu uria mwega muno na mutu utongoretie bururi witu wa Kenya wathi thiini wa supermarket tigirira ni wagura mutu uyu wa Spencer mutu uyu wina hinya muingi muno mutu uyu urokira rucini ukaigua wega wari ukaigua wi kindu gia bata waria ni mutu wina ngima thaka muno ngima ya white tingi mora igua ukona kareno no mutu no wa white kweli riu waria ngima ya Spencer kana waruga mutu wa Spencer ni ngima irakorwo njega muno ngima nyoroku ngima nginya na umirie kabu no umire na tumai wigue na ndahuna ona ndurabatara mboga ndurabatara tanekera sakiki atwire horo wa mutu utone ararire muno tatutaririe horo wa mutu wa thibetha ndake mwe cameraman urona skiki hari ari kuriria tatutaririe mutu wa Spencer tondu mutu wa Spencer ndironi ukurugaruga na gukure nenda-ini ukiori horo waguo tatutaririe horo wa Spencer riu mutu uyu ri ndurabatara nyeni urabatara kamutu gaka kanini no cio munene
waruga ngima ĩno ũgatangithia ĩno ĩngĩ ũkarĩa tondũ mũtu ũyũ ndũrabatara nyeni nĩ soft ũraikũrũka gũikũrũka ndĩaga gaka ndĩ wika rũcinĩ ngatinda o wega hwainĩ ngarĩa kangĩ kagima ndĩ wika mũthuri wakwa akona thĩna nĩ ũndũ wa mũtu ũyũ tondũ nĩguo gaka ndĩ wika tũngĩigania no ndugire kilo 2 kana 4 tondũ nĩ ũrĩa wĩna cama na makĩona ũrĩa nyorokete nĩ ũndũ wa Spencer Ngai amũro mũrathima mũkĩrĩa Spencer thank you na no ageithio nĩ ndageithĩka nĩ your director etagwo Mathenge wa Kabiru na mũrũgamĩrĩri wa Solai Paint aranjĩra ngeithĩria mũndũ gwĩtwo timu yothe ya Kigoco na akacoka ngeithĩria Charity Mathenge ũcio nĩ mũtumia wake atwĩroragĩra wega mũno na agacoka kanjĩra ngeithĩria brother yako wĩtagwo Philip Mwangi Kabiru na Charles Kariuki Simon Njoroge wa Mbugu Tito wa Bethi nĩ wageithio mwandĩkĩtwo nginya haha na kaiga Saudi iko chini ilikuwa chini wewe mhubiri akihubiri wewe unaona director anasema hapa wewe akaongeza volume huku ukisikiza hapo haya thank you kusikia Mathenge wa Kabiru volume sana mauro itimega haya na kumuroroiga tucoke namba ya Spencer ya thimu nigetha akorwo agithie go Spencer ka namba ya Spencer ĩrĩa ũngĩhũra ũgenderera mũtu wa Spencer nĩ 0719 345 400 no ndĩrathoma nginya mũtu wao to namba ciao makoo mandĩkĩte hau 0719 345 400 kana namba ĩyo ngĩramĩona hau thĩinĩ wa screen-inĩ ũmahũrĩre ũmere niĩ nĩ ndĩrenda mũtu wa Spencer ũkinye gũkũ itũra rĩa gwitũ nĩgetha ciana ciakwa na famĩlĩ yakwa ngamarugagĩra mũtu wa Spencer tũine nyĩmbo igĩrĩ na Reverend Jane akorwo agĩtwĩra kĩrĩa atũrehera mathaa maya Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ njĩra tiga kũmaka Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra wendĩkĩo ti wa mothe nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra gũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra wendĩkĩo ti wa mothe nĩegũtuĩka mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra mũtongoria nĩegũthiĩ anyitĩte guoko Ngai nĩ egũthondeka njĩra harĩa hatarĩ na njĩra
gucoka wanirikanire kugane wega Emmanuel wa Ngai ndio ndirikanite ikio ndacoka kugane wega Ukienda unyonie kimenyithia gĩaku wenduri waroria ũthiũ na kũngĩ ũguo ndatuĩka kĩriganĩro gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte ikĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai ndirikanĩte ikĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega nakĩo gĩtũngano gĩgĩakwa na baba gagĩtuire rĩtwa gĩgĩta Ciro wakwa oimire mĩtheko yakwa yoimire andũ nĩrĩkĩriganĩrwo gũcoka wanirikanĩire kuga nĩ wega Emmanuel wa Ngai nĩũndirikanĩte ikĩo niĩ ndacoka kuga nĩ wega asante sana asante sana nĩ wega nĩ ũndũ wa gũkorwo hamwe na ithuĩ na tũgacokia ngatho message nĩ nyingĩ biũ na andũ gũkena nĩ kũnjĩra Martin wa Janet tabarĩra nĩ njega na nĩ tũragoca Ngai nĩ kuona ũrĩa mũratũtwarithia wega ahunjia nyĩmbo cikamũrathima mathaa matatũ gũkũ gwa Kameme kesha nene mũno irathimaga ngoro cia andũ na njĩra nene mũno na ngatũngana na andũ wĩira ũrĩa makoretwo makĩruta ngoretwo ngĩthiũrũrũka wiki ta igĩrĩ ngatũngana na mafanzi makwa twĩna mũgithi mũnene mũno na aini a bũrũri witũ wa Kenya tũkĩhunjagia thayũ ngatũngana na mafans arata makanjĩra Martin wa Janet turete Kameme twaita tabarĩra tukagoca Ngai na Ikuru Nyandarua na Ifasha na Ikuru kũrĩa gwĩtagwo Kiambu Murang'a kũrĩa gwĩtagwo Mwea ũmũthĩ ndatinda Nyĩrĩ Ngai witũ akagocwo mũno mũno na mũthenya wa Sunday tũgagĩtinda nginya kũrĩa gwĩtagwo Meru kũu guothe nginya Embu ndũkorwo tũgĩũka nĩ tondũ wa kũhunjia kĩndũ gĩtagwo thayũ tũragoca Ngai nĩ tondũ wa kamweke kau Ngai witũ atũhete aini makanyitana gĩkundi makaiga nĩ megũthiĩ makĩhunjagia thayũ nĩ rwĩmbo tu hatarĩ siasa na ngacokia ngatho nĩ kuona message nyingĩ mũno cia arĩa othe ndũnganĩte nao na makanjĩra Martin wa Janet tabarĩra nĩ tũkenagia mũno ya Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ Reverend Jane Mwathani arogocwo
Thengiũ nĩ gũtũcerera mũthenya wa ũmũthĩ tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai akũnengereria. Yes. Na tondũ Ngai nĩ eka wega gũkũnengeria mathaa maya mega. Nĩguo. Tũmetaga mathaa ma Lala Salama. Na mathaa maya nĩ andũ aingĩ mũno mathikagĩrĩria rĩu ũhoro wega biũ. Nĩma. Nĩgetha mũndũ agĩthi kwĩigĩrĩra. Nĩguo. Nake ũrĩa ũngĩ akaroka handũ rũciũ ũguo. Aigue he kiugo kĩrahĩtũkire kesha ĩtanaigua wega wa Mwathani. Hena ndungata ĩratigire yatwĩra kiugo. O torĩa warĩ gũkũ mũthenya wa Sunday iriga no gĩtiga wa hunjia kiugo kĩna hinya. Rĩu ndikĩũĩ thaa ici rĩ ũgũtwĩra atĩa. Karibu ndũkĩmageithie. Yes. Yes. Nĩ kwenda kũgeithia mũno mwĩroreri wa Kameme TV. Yes. Na kĩgoco gĩkĩ kĩa Martin na bandi yake. Amen. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amina. Ndoka ndĩ mũhonoku wega wa Ngai ũiyũrĩte thĩinĩ wa ngoro yakwa. Amen. Nĩ ndoka nĩguo twaranĩrie kiugo kĩa Ngai na nĩ ngũgoca Ngai na njokie ngatho mũno Martin nĩ tondũ wa kũhe kamweke kangĩ. Yes. Nĩgetha njoke njarĩrie mũndũ kiugo kĩa Ngai. Na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete nĩgetha njoke njarie ũtukũ wa ũmũthĩ. Kwenda kwaria atĩ nĩ kũrĩ hinya ũteng'eragia mũndũ. Iyo nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete. Nĩ kũrĩ hinya ũteng'eragia mũndũ. Tũigue. Ngũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere, First King 18 kwambĩrĩria mũhari wa 44. Kũrĩ arĩa matindaga makĩhũrĩra thimũ makinyandĩkĩra message kũnjũria mũtungatĩri ũthomire kũ. Nĩ Athamaki wa mbere 18 kwambĩrĩria 44. Thome mĩraini 2 kana 3. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ. Rita rĩa mũgwanja ndungata ĩyo ĩkĩmwĩra atĩrĩ, nĩ harĩ na gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ karoimĩra kuma iria-inĩ. Karaumĩra kuma iria-inĩ. Nĩ ũndũ ũcio Elija akĩmwĩra atĩrĩ, thiĩ ũkere Ahabu atĩrĩ, ohania ngari yaku ya ita ũikũrũke ũtanahingĩrĩrio nĩ mbura. Hĩndĩ ĩyo igũrũ rĩgĩthimba nĩ ũndũ wa matu na rũhuho rũkĩhurutana gũkiura mbura nene. Nake Ahabu akĩhaica ngari yake agĩthiĩ Jezreeli. Naguo hinya wa Jehova ũgĩũka igũrũ rĩa Elija, akĩhotora akĩrũmia nguo yake na mũcibi, akĩhanyũka mbere ya Ahabu o nginya Jezreeli. Nĩ kwenda kwaria ũhoro wa hinya ũrĩa ũteng'eragia mũndũ. Ngai ũyũ ndoka kwaria ũhoro wake ũtukũ wa ũmũthĩ. Nĩ akoragwo ena hinya wa gũteng'eria mũndũ ũrĩa kwenda. Ũhoro ũyũ twathoma ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ũhoro wa Elija ũrĩa warũgamĩtie mbura, akauga ihinda rĩa mĩaka 3.5 gũtigũkorwo na mbura. Na nĩ ngũgoca Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ hĩndĩ ya mbura yakinya ya kuura, o Elija ũyũ nowe wamenyire ũhoro wa mbura ĩyo. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, Elija hĩndĩ ĩrĩa aiguire mũrurumo mũnene wa mbura akĩwĩigua matũ-inĩ make, kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ, agĩtũma ndungata yake nĩgetha ĩthiĩ ĩrore kana nĩ kũrĩ na ndariri. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, ndungata ĩyo ĩgĩthiĩ rita rĩa mbere ĩgĩũka ĩgĩcokia ndũmĩrĩri ĩkĩra Elija, gũtirĩ kĩndũ ndona. Ĩgĩthiĩ rita rĩa kerĩ, rita rĩa mũgwanja-rĩ, maandĩko ma Ngai matwĩra atĩrĩrĩ, ndungata ĩyo-rĩ ĩgĩũka ĩteng'erete ĩkĩra Elija atĩrĩrĩ, nĩ ndona gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa Elija aiguire atĩ nĩ kũrĩ na ndariri ya gatu kanini koneka igũrũ kaigana guoko kwa mũndũ, agĩtũma ndungata ĩyo akĩmĩĩra atĩrĩrĩ, thiĩ kwĩ Ahabu ũthiĩ ũmwĩre atĩrĩrĩ, athondeke ngari yake, aharĩrie ngari yake, nĩ tondũ matũ makwa-rĩ nĩ ndĩraigua mũrurumo mũnene wa mbura. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ahabu aharĩrĩirie ngari yake nĩgetha aumagare athiĩ, tondũ Elija nĩ amwĩrire nĩ ũthiĩ ũtanahingĩrĩrio nĩ mbura tondũ nĩ gũkuura mbura nene mũno. Maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ahabu aharĩrĩirie ngari yake nake Elija athire magũrũ. Kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩrĩrĩ, Ngai akĩrekereria hinya igũrũ rĩa Elija, akĩrekereria
roho wa overtaking maandiko makai maratwira atiriri Elija agiteng'era akihetoka Ahabu hau nio ndumiriri yakwa ri ati Elija uyu waritio horo wa mbura ndikura na riu nowe wauga nikura na niwe urera andu methagathage na niwe urera andu mehariririe na wikarite uguo ta mundu taramenya uria areka no kirikaniro giatwira atiriri hinya wa Ngai ukigia iguru riake agiteng'era muno akihetoka Ahabu agithie Jezreeli. My God. Gwenda kwariria muthikiririe na mwiroreri uria uratwirorera haria hothe ari thiini wa muturire waku ndioi ugeretie maita maigana ugikoraga gutiri no andu mwega urona Elija atumite ndungata yake igithierie mbere ikirehe riboti ya kuhotwo ikiuga gutiri kindu kironeka na rita ria mugwanja niguo yaugire nionaga tu Ngai andumite utuko wa umuthi nigetha njuke njaririe mundu ugeretie maita maiganona atari undu mwega arona maita make matini kuri maundu tugeragia thiini wa miturire thiini wa ihiko citu thiini wa biashara thiini wa tungata uria Ngai atuhete ugakoraga nitugeririe muno na gutiri undu uroneka ndoka gutangatha atiriri gutiramakania ugeretie maita maigana ukiagaga kuona kiama ukiagaga kuona Ngai utuko wa umuthi Ngai anjirire njuke nyanirire riri nirio rita riaku ria mugwanja nigetha wamukire kiama giaku muturire-ini waku tiga kumakania uria urageretie ira no uraga kuona undu wa mutungatiri uranjirorera ugeretie utungata ugathie kayore gukarema ugathie waithaka gukarema ugathie uthiru gukarema ndoka gukwira ndugakue ngoro tondu umuthi nirio rita riaku ria mugwanja maandiko maratwira atiriri rita ria mugwanja-ri gukionekaga tu kaigana guoko kwa mundu haria hothe uratwirorera-ri ni kuri na ishara Ngai ararekereria kuriwe ni kuri na gatu kaigana guoko kwa mundu Ngai akurekereria kuriwe muturire-ini waku na njuke njugie atiriri ino ni Friday ya mbere ya mweri wa kanana ndoka kuhunjia ta mundu ukuratha njugie atiriri mweri uyu wa kanana ri ni mweri waku wa kwamukira ihenya riria rihenagwo ni Jehova Ngai ti ihenya riria rihenagwo ni mundu no ndoka kwaria uhoro wa ihenya riria rihenagwo ni Jehova Ngai na aria hothe uratwirorera ri amukira ihenya riu amukira ihenya riu matini hindi ria Ngai atuteng'eria andu ni maragia maundu maingi andu ni meciragia maundu maingi na makageria gwiciria niki gia guteng'eria no ndoka kuga atiriri tutiramakio niwe we wiciragia uru hindi ria Ngai ateng'eria andu ake ndoka gukwira atiriri ni kiugo kia Ngai ndathoma ati ni kuri na ihenya niria Ngai ateng'eragia andu ake haria hothe uratwirorera uturite urugamite handu hamwe ugeragia guthii ukaga njira ndoka gukwira atiriri utuko wa umuthi ni kuri na ihenya Ngai witu egukuhe na ti ihenya ta riria ukiteng'erio ni mundu maandiko marauga hinya wa Ngai ukiumirira Elija ukigia kwi Elija na hinya muingi muno agiteng'era akiovatekia Ahabu haria hothe uri ndukamakionio ciorona ta membere gugukira na kuri na hinya wa overtaking uria Ngai ararekereria thiini wa mweri uyu wa kanana uguteng'era umahituke thiini wa ritwa ria Jesu koguo ndukamake ona kana ugeretie miaka igana kana ugeretie mieri igana kana ugeretie ciumia cigana kana ugeretie thikũ cigana kana ugeretie maita maigana mothe nĩ rita rĩaku rĩa mũgwanja tondu kiugo kiuga rita ria mugwanja ndungata giuka teng'erete ekiuga ni onaga tukaigana guoko na hindi yo matu magithimba muno na ruo rukihurutana muno na mbura kiura nene
ndoka gugutangathira gutira makania ukoretwo urito-ine miaka igana gutira makania ukoretwo bara-ine miaka igana ndahoya matu maku makira guthimbira matu makira thimo matu ma wega wa Ngai matu ma thayo we utare matu ma gikeno we utare matu ma kihiko we utare matu ma biashara we utare na ngiro guthimbira nayo mbura ya wega wa Ngai yurire muturire waku we urageretie irokaremwo ndugakue ngoro ndugaikare oro hau ndugate mwihoko ni kuri na Ngai utengeragia andu ake ndahoya arogutengeria woini-ini waku arogutengeria utungata-ini waku arogutengeria wira-ini wa moko maku twamwihoka na twamwitikia na twamucuthiriria nie ndi muira ni atengeragia andu ake thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Ngai arogutengatengeria Elijah agitengeria Elijah niwe urahariria andu akimeraga nitiraigwa mururumo munene wa mbura akiraga Ahabu ahaririria ngari yake tondu niaiguite mururumo wa mbura na ni utuku wa umuthi Ngai anduma matu makwa ni maraigwa mururumo wa wega wa Ngai matu makwa ni maraigwa mururumo wa uhonio we wigitanda-ini matu makwa ni maraigwa mururumo wa irathimo iria Ngai egukurathima nacio gutira makanio mwetereire miaka igana gutira makanio mwetereire ihinda rigana atia Ngai uria watengeririe Elijah akira gutengeria hindi iria Ngai aratengeria mundu matini kugiaga thu nyingi muno ingi tutimenyaga kuria ciumaga ingi ikambia kwaria uru ingi ikambia gutwamuka ingi ikambia guturaiereria tondu riria tugutengerio ni Ngai ti andu aingi makenaga riria guoko kwa Jehova guoko gia iguru ritu aingi ni marakaraga na ndoka gutangatha riu matire no ndungi na gwitikira megwitikira tondu Jehova ni athecete njira okia tutengerie na ihenya riria gututengeria nario gutire maitho matekuona gutire maitho matekuona mbura igikiura yari nene muno na Elijah niwe wamihingite akauga ihinda ria miaka 3.5 gutigukorwo na mbura na mandiko ma Ngai maratwira hindi iria yambiriirie kura hindi iria yendire kura o Elijah ucio nowe waiguire mbura nowe weririe andu mwihariririe hindi iyo ndungata yake yathiaga ri igoka ikamwira ati woi gutire kindu ndona no korwo Ahabu haha ri akenaga muno tondu hi noko ndetikagia Ngai wa Elijah koguo ndungata igoko kaigua gutiri undu ndona rita ria mbere rita ria keri nginya rita ria gatatu ria gatandatu no korwo Ahabu no gutheka thekaga no rita ria mugwanja na nirio riri utuku wa umuthi ekiuga ndikuonaga tu kaigana guoko kwa mundu Elijah riria iguire ciugo icio akimenya hatiri undu tanganja mbura ria kura guku ndiri yaiguika we no wone gwikuritu na no wone gutari na njira na no urigwo mutungatiri ucio ni ati aratwira no thikiriirie Ngai na kiugo giothe ndugamaga haha kwaria njaragia uria njiritwo njaragia uria njiguite Jehova Ngai utuku wa umuthi arakwariria gakwira atiriri umuthi niguo muthenya waku wa mugwanja niguo mwaka waku wa mugwanja nikio kiume giaku kia mugwanja nirio rita riaku ria mugwanja origanirwo ni maita maria urageretie ukaremwo na atiriri kogeretie maita maigana ukira ndugaikare hau ukwire hau ndugaikare hau uthinikanire hau ndugaikare hau uconokere hau ukira ugerie ringi Elijah ndamakaga ndungata yoka yamwira gutire kindu amwira gacoka ringi Elijah ndagũwagũwaga ndahoya roho wa Elijah orogi iguru ria muthuri uria ratwirorera roho wa Elijah orogi iguru ria mutumia uria ratwirorera roho wa Elijah orogi iguru ria mwanake na muiretu roho utari wa kũgũwagũwa
ndungata yoka ikamwira hatiri undu ndona akamira coka ringi igoka kawa gutiri undu tona ikamwira coka ringi na ni utuku wa umothe noguo ngukwira undu ucio geretie okaga njira okaga umithio geria ringi ndoka gukwira geria ringi kwina ngai ugukuhe ihenya kwina ngai ugugutengeria kwi ngai utari itheru agutengeragia andu makamaka ngai agutengeragia andu makoria kora thomire kiriko ngai agutengeria andu makwamukaga na makauga ureke tumweherere tutiramenya ora njira ciake ihanda uyu riu ni areteire reke twehere tutiria kirathi giake no ndoka gukwira atiriri ngai auga ne yake ni ya ngai ne no tuko wa umuthiri arauga na nie ndiraria ndi hamwe na mwiroreri wothe uratwirorera tuko wa umuthi nigetha hinya wa ngai ugie iguru riaku tondu kirikanio kiuga atiriri hinya wa ngai ri ukigia iguru ria Elija agitengera nginya Jezreeli ndioi wiku ndioi wiha ndioi ni ate ucio geretie okaremwo ogakinya moico okarigwo ni kugwetha uteithio okarigwo no gukuhoera huduma thiete ciothe kwa mahoya thiete guothe kwago na ragori ni uthiete na gutiri undu uri uracenjia ndoka gukwira atiriri ni kuri na hinya ucenjagia maundu ni kuri na hinya utengeragia mundu na riu hinya ucio wa ngai utuko wa umuthi ukira gutengatengeria hinya wa Jehova ngai ukiragia iguru riaku mandiko marauga atiriri o ndagikeo ri hindi ri ugire ni ona gatu kaigana guoko kwa mundu ri ati matu magithimba na ruo ruhuho rukihurutana mbura igicoka ikiura mbura yari nene muno ndagutangathira no korwo kuma January ukoretwo umirwo ni muturire ukoretwo umirwo ni maundu nima ni mieri mugwanja hitukite tondu giki ni kiambiriria kia mweri wa kanana no ndoka gukwira atiriri ndukung'ang'ana ringi ndukurira ringi ndukurua ringi nduguikara hau ringi tondu ni kuri na hinya ukirite mahinya mothe uria uheaga mundu ihenya agatengera akaovateki tho ciake tho iria itoraga ikumenete tho iria itoraga ciamurite kuri we tho iria ciugaga ni wetiire tho iria ciugaga nduri undu hana ndoka gugutangathira utuko wa umuthi hau mari hatigakumakie tondu hinya uria wi nyumba ino utuko wa umuthi ni hinya wa kumaovateki Elija akiovateki Ahabu koguo Elija akiuga ni akinye Ahabu akiuga ni akinye Jezreeli Elija akinyite mbere yake ongera kinya mbere ya tho ciaku ongera kinya mbere ya matengeranagia nawe ongera kinya mbere ya magucambagia ongera kinya mbere ya maguthukagiria ritwa ongera kinya mbere ya magucokagia na thutha meciritie ndukinyite magikinya makori ukinyire tene Ahabu esiritie kinyite tene agikora Elija akinyire mbere yake acio mana guthukiria ritwa acio mana kuingirira magietha ngumo magietha maritwa magietha maundu manene magakuhatiriria magakugucia na thutha nigetha ndugakinye mbere yao ndatangatha mweri uyu wa kanana umuthi ari Friday ya mbere ya mweri wa kanana ungiromokera ihenya ungirotengera umahituke okinye mbere yao naguo hinya wa Jehova Ngai ugie iguru riaku mbura ya kirathimo ekurire mbura ya wega wa Ngai ekurire we wi gitanda-ini urarigwo ni ati ogwika ndagitari mageretie makaremwo onyuite ndawa cia kienyeji gakinya muico uhoeirwo gutire na njira hinya kiugo kia Ngai nigikoragwo na hinya wa kuhonia kiugo kia Ngai nikere hinya wa kuohora tondu Elija no kiugo ugire gikiruta wira Elija no kiugo ugire gikiuria mbura no menya riria mbura yahingitwo Elija gutire maundu manene ekite no kiugo gwetire gikihinga mbura na no kiugo gwetire
mbura ĩkĩhingũka ndatangatha kĩu gĩkũhingĩkĩire mũtũrĩre-inĩ waku nĩ kũhingĩkĩte gũtirĩ na njĩra gũtirĩ na ndariri ũtukũ wa ũmũthĩ gũkĩroka gũkĩa Martin nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ nĩ andũ nĩ ũkwandĩkĩrwo message nĩ andũ makwĩra gũkĩroka gũkĩa nĩ kũrĩ na ishara tuona nĩ kũrĩ na ndariri tuona nĩ kũrĩ na gatu kanini kaigana guoko kwa mũndũ harĩa hothe ũratwĩrorera ũrĩ amũkĩra ishara onakorwo nĩ nini atĩa onakorwo ĩigana guoko kwa mũndũ amũkĩra harĩa hothe ũrĩ nĩ Ngai ũraharia na wetĩkie kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkũringĩra ciama nĩ gĩgũkũhingũrĩra njĩra nĩ gĩgũgwathanĩra ta ũrĩa Elija aririe kiugo nake Jehova Ngai agĩathana nĩ ũndũ wa kiugo kĩu amũkĩra wega wa Ngai amũkĩra mbura amũkĩra ihenya amũkĩra kibali amũkĩra gwĩtĩkĩrĩka ũtukũ wa ũmũthĩ reke andũ moranie nĩ atĩ ũrekire reke andũ moranie nĩ kũrathire we ndũkamake no ũrũgamage na kiugo gĩa ũtukũ wa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ ihenya Jehova Ngai aheaga mũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu koguo we ndũkũrwo nĩ hinya ona ndũgũte mwĩhoko ona Ngai agũtua kĩ ona Ngai akũhe kĩ ona Ngai agũkinyia kũrĩa ũrenda ona andũ mari atĩa we nĩ ũrĩmenyaga niĩ nĩ hinya ũrĩa ũteng'eragia mũndũ Jehova arekereirie igũrũ rĩakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu amen niĩ ingĩenda ũthiĩ na mbere no nĩ tondũ wa ũrĩa kũrathiĩ tũrĩkie sermon ĩyo mũthenya wa Friday nĩguo Ngai arokũrathima amen atĩ we wĩ gĩtanda-inĩ amina we wĩrĩtwo gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona ndawa nĩ iremete nĩguo we ũgeretie he mwene wiga ndageririe mothe makĩrema ndageririe mothe makĩrema na ndageria Jesu akĩhotana ingĩkũhoya we ũgeretie maũndũ maku mothe we ũgeretie gwakorwo kwĩna ũritũ Elija no gatuonire Elija no wega wa Ngai onire Ngai arogũtũmĩra hinya tũrĩa atũmĩire Elija ona mbura agĩteng'era naguo hinya ũcio umaga kwĩ Ngai gũtiramakania andũ marĩte igũrũ rĩaku mũhunjia ũigĩte kanitha cigana ũkĩnyũrũragio kĩragwo nĩ ũrahingire gaka rĩu ningĩ gaka nĩ ũkũhinga gũtiramakania biacara nĩ cigana ũigĩte cikĩhingagwo ona wewe Amerika wathire ũratwĩrorera ũrathigwo rĩu mũtungatĩri nĩ atĩ ũroiga na nĩ ndokire gũkũ Amerika maũndũ makwa makĩritũha mĩrango yakwa ĩkĩhingĩka ngĩaga nĩ rũgũrũ kana itherero ũmũthĩ kiugo nĩ kĩahĩtũka tiga gũkua ngoro ndĩratũhoere andũ acio ndungata ya Ngai tũmahoere ucoke umaririkanie ũrĩa wonekaga namba ciaku cia thimũ ũmonaga rĩ tondũ andũ aya makoretwo makĩndũmĩra message Reverend Jane onekaga rĩ tũngĩmuona atĩa tũngĩmũcerera kanitha kũ message cikaingĩha mũno ũmerere ũrĩa wonekaga namba ya thimũ na kesha ũmaririkanie wega tũcoke tũhoe amen niĩ nyonekaga kũrĩa Waithaka kanitha wĩ harĩa Rũthĩmĩtũ Girls na nĩ nyonekaga every Tuesday na nĩ nyonekaga every Thursday na Sunday service nĩ ngoragwo kuo na ngũririkanie kesha ĩrĩ o kuo Friday ya mweri 9 Friday ĩno yũkĩte na tũgakorwo kũu na nĩ twakũnyita ũgeni we ũratwĩrorera na nĩ ũkahota gũka ũkorwo hamwe na ithuĩ nĩ tũkũnyitĩte ũgeni mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu namba ĩrĩa mangĩkũhũrĩra nayo nĩ ĩrĩkũ mũhunjia namba ĩrĩa mũngĩnyita nayo nĩ 0757 950 772 tamĩcokere oro rĩngĩ 0757 950 772 iyo niyo namba ĩrĩa mũngĩnyita nayo thaa ici mũndũ angĩgũtũmĩra ka message thaa ici mũndũ angĩkũhũrĩra no rũciũ nĩguo mabatiĩ kũhũra mũno reke mahũre rũciũ no thaa ici mũndũ atũme ka message rĩu mũndũ no atũme ka message tondũ thaa ici no wage kũnyita nĩguo tondũ ndauma haha ngũthiĩ kũrĩa Wataram
kwa Reverend Dan wa Mariamu ni ari na kesha na koguo ndauma haha no kuo nguthi. Hai nyumwe wataramu mutariite kesha ti mucemani na Reverend Jane ndugituhoere tu kiumagara tutigite ndaika nini na ithu tuhane uguo niguo yes rekei tuhoe Ngai we uturaga tene na tene nigugutia na gucokerie ngatho utuko wa umuthi tuge tiga we gutire Ngai ungi uhana tawe wahuthirire ndungata yaku Elija ukiuma ciugo ciake thutha riria ahingaga mbura na riria ugira ihinda ria miaka 3 na nuthu gutikugia mbura na hindi iria ihinda riu riakinyire muico o ndungata yo yaku nayo yaiguire ndariri ya mbura Ngai waria me muoyo na nigetha wonanie ni umwendete na nigetha wonanie ndi wari hamwe nake ugikira maguru make ihenya arikia kuhaririria andu na arikia kumera matu make ni maraigua mbura ukimuthagathaga wega ukimuhe ihenya agitengera maguru okinya akihituka Ahabu niguhoera mwiroreri wothe watwirorera utuko wa umuthi uciogeretie maita maingi akihotagwo uciogeretie miaka mingi uciogeretie mieri mingi uciogeretie thiku nyingi ndoka kumutangathira ngimuhoyagira ati kuma umuthi uhoro ucio wothe ni wakinya muico tondu Jehova Ngai ni ekumuhe ihenya ucio wi gitandaini amukire ihenya ria kuhona ucio wohetwo amukire ihenya ria kuohorwo ucio wigaga wira ukiguaga amukire ihenya ria wira mweru ucio wigaga tungata ukiguaga amukire hinya mweru wo tungata thiini wa ritwa ria Jesu ni nguhoya na ni undu wa kameme na kigoco giki mwathani kia Martin wa Janet na badi yake wega waku ngirothi na mbere na kumaigana ona ndamahoere ihenya utungata-ini uyu tondu ni wetereirwo ni andu aingi matengatengerie ni ndaguthaitha mweri uyu wa kanana tutengatengerie miturire-ini itu mawira-ini maitu maundu mothe maria twikaga ni twamukira ihenya riaku tuku wa umuthi riria utengeragia andu aku nario riu tukiumagara ona tugitigana na endu aya tugutigana moko-ini maku utwarane hamwe na ithue utuhe tha cia rugendo na watukinyia na thayo o kuria mundu eguthie ngumo na ugociriri na gitio igucokerere tondu wi Ngai mwega utengeragia andu ake na ni kwendi ni gwaku Ngai the Ngai murio Ngai roho mutheru twahoya twetikie na twacokia ngatho amen amen thank you ndu wa gutucerera amen na wakirikia kesha bado wina kamweke thank you kama muno continue thank you muno na wagicoka kuria wa ithaka ugeithiria shirika aku othe no mere ndimenda muno niguo na muthenya umwe wa mithenya nie Martin wa Janet niguo ndirikinyirie maguru makwa kigongona-ini kiu amen na itura riu twarie cia Ngai amen asante nitugakena muno amen na mutu ucio uragathiriria ri umuthi ni ndugire muthuri wakwa na kono wa murora hau nja ri ndona ena afya nayo ni ungiona ni mucanjamuku muno tondu riria ndimurugire ri aria ngimeyo anjirire ni nie ngugutwara na nikio wamona twi nake hau nja koguo we mutu ucio uraigwa Martin wa Janet akiaria horo waguo ni mutu mwega ni mutu ndite na ngamenya ni mwega Ngai amurathime na mwike wega wow amina no akeigwa wira wa ndungata ya Ngai mutungatirire Reverend Jane ati muthuri wake uria mahunjagia nake na murehe guku na ni manyorokete unge muono thiu ugana muthuri ucio gukena nima ni arite kamutuga Spencer uguo nawe rugira muthuri waku kamutuga Spencer we nawe muthuri inukiria mutumia waku kamutuga Spencer we nawe uthia shopping wika shopping kega ka nyumba yaku itikira kamutukario kuria okorwo ni wiki ino yothe gura kamutuga Spencer no ugure kilo 1 kilo 2 kilo 3 kilo 5 akorwo mutu ndukinyite kwanyu oya nambe o ya thimu hau thini wa screen ni yaku ya 0719345400 umahuriro mere mutu wa Spencer ndukinyite gwitu nambe ici thini wa screen ni yaku oya tha ici
oya tha icio mere nie ndronire Martin wa Janet agitangatha mutu wa Spencer na ndukinyite gwitu na ni ngwenda ukinye riu aranirie nao na mutu bururi wothe mugima wikuo ma supermarket nikuo wihurite na matukaine gwothe na ni mutu mwega muno na mutu uria utongoretie Spencer Premium niguo mutu uria mwega thiini wa bururi wa Kenya. Haya, thank you. Riu ndigitie mundu umwe tu negererie 300 ndagika ni cigana itigarite ha ndagika ithathatũ yeni nigetha tukorwo tukiuma thiini wa pepi number ya 919155 account ni Kameme ndatigia mundu umwe na ni ndagika riu ndiratara ni ndagika ithu ndiratara riu nigetha ndiratara ndagika nigetha riu thaa ici ngoro nginengereria muhotani witu ciringi 300 oho riu gatara ndagika cigana ona andu maigana ona makorwo magikirirwo mbeca ndiramona ni ekirirwo hatiri undu ungi etagwo John Mwangi. John Mwangi ni Mwangi okay. John Mwangi ucio John Mwangi ekwera-ini nire ni akonfirm aige mbeca icio nacio nigetha riu eni tukirikia ri ndigakona thire wa mundu ona umwe. John Mwangi hello John ni ndirakuigua nie ngitagwo Martin wa Janet we witagwo u njitagwo John Mwangi kuma ku kuma andu hetagwo Kiriti mwena wa Tetu. Haya mwena wa Tetu hatiri undu ungi riu ndona computer yako yandehera ritwa riu na yanjira na watuika muhotani wa ciringi 300 we mwene ni horo wa ma haya riu ni uraria haha nani ri njitagwo Martin wa Janet mukurino na thaa ici ngorora thimu yaku ina 150 haya ni mane ndona ndagikwira John Mwangi na riu thaa ici ni ugwicoka wikiro icio 150 okorwo nduma na kindu kingi thimu-ini ciuke 300 mau ngukuonia maganya mau matatu thank you my brother ndauga ni thank you muno asante sana na uthina mbena kurora Kameme. Haya ucio ni muhotani witu wa mwisho mundu gwitwo Pastor Tito niguo Martin na riu hatiri undu ungi ndagika rero ni nini muno itigarite yes na mundu gwitwo Samkio kaha na kiria kiu kana microphone iyo Samkio ni woyo ndamugucia kamera-ini yakwa nigetha muroranie brother na tuteru na twa Haruni Samki muthenya wa Sunday ena igongona inene muno na aria maima hamwe na ithu ithaa ria mbere ni ameteire na ithaa ri tugithi kurikiriria Samki itira mafanzi maku wega na no mainire rwimbo rwaku ibungo rimwe ibungo igire maigue ni mamundu uyu hekirwo ararauci ahuri aku makiri haha ni ona na baka butukirio haha ithui ni mamenya nduri nyenje ni njitagwo Samki mwini wa nyimbo cia kugoca na muhuri wa kinanda robadini no ya Martin Janet riu ni ndirakorwo ngimwitira launch yakwa ni next Sunday date 11 after Sunday no yarika iri engi riu rio ngakorwo ngilaunch nyimbo ciakwa iria nyinite rwimbo rwitagwo Ngai ni wega muno rungi rwitagwo ndina gitumi na ingi nyingi direction igakorwo haria Jogoo Road handu hetagwo Mogas petrol station itagwo Mogas opposite railway station. Wakinya hau Mogas coka ni ngaita hau kanitha munene muno wa ACK wi hau kiharo-ini ungigoka ni ngakena ni undu wa direction namba yakwa ni 0712 716229 kehutie idinage tumia kuina Jesu agirire idinage tumia kuga Jesu idinage tumia kuina Jesu idinage tumia kuina Jesu agirire Tumia kuina Jesu agirire
wagĩrĩire na gĩtũmi gĩa kũina Jesũ ndĩkandĩraina na ngauga wagĩrĩire na gĩtũmi gĩa kũina Jesũ ũgima wa mwĩrĩ ũyũ niĩ ndĩ wagĩrĩire na gĩtũmi gĩa kũina Jesũ nĩkĩo tũraina Ngai nĩ mwega mũno nĩkĩo tũrauga Ngai nĩ mwega mũno nĩ twakũgoca Ngai nĩ mwega mũno gũtirĩ tawe Ngai nĩ mwega mũno. Nĩguo tũkaina kũrĩa icio nyĩmbo nĩwe wĩinĩte niĩ nyinĩte nĩwe mũtungi nĩ nĩ mũtungi aha ĩni na nĩcio tũgakorwo tũkĩ-launch kũrĩa Jogoo Road kanitha-inĩ wa ACK harĩa Mogas wakinya harĩa Mogas kanitha wa ACK wĩ hau kabisa nĩguo hatirĩ ũndũ ũngĩ tũgoka mũndũ wa baba thank you mũno. Haya, thank you etagwo Samki oko hau kĩnanda-inĩ nĩ mũkũri wa kĩnanda nĩkĩo rĩu ũrona rĩu hau maũndũ mahana ũguo. Thank you. Rĩu nĩ kumagara tũkumagara ke microphone Tito Pastor Tito haha ũkaha Pastor Tito rĩu nawe kĩtũhoere tũinũke kĩtũcokie ngatho ithe witũ nĩ twagũtĩa mũno nĩ tondũ ũrĩ mwega na ciaku nĩ nyingĩ nĩ ikĩrĩte marakara. Thengiũ Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wa igongona rĩrĩa twanjĩrĩirie mathaa maku ma thaa 4 na rĩu ciehanda thaa 7 twacokire rĩtwa rĩaku ngatho nĩ tondũ wa gũtũhũthĩra ta indo ciaku cia wĩra. Nĩ kũrĩ megũtwĩroreire methe mũno Ngai wakwa na mwathani wakwa ũkĩria ngoro ciao no marathime kĩrĩa mũndũ abataire kũgerera ũgoci ũrĩa twakũgoca ĩtĩkĩra kũmwĩkĩra maũndũ manene. Ona rĩa Ngai wa matu-inĩ megũtũmaga tabarĩra ĩno ĩkinyanĩre ririkana mabataro mao ũmeke maũndũ mega. Ririkana ndereba wa kĩgoco gĩkĩ Martin mwĩke wega na ũmũhingagĩrie merirĩria ma ngoro ciao o hamwe na ithuĩ. Ririkana mabataro maitũ o mũndũ na rita rĩake na tũgĩtua kumagara twetie tha cia rũgendo twarana hamwe na ithuĩ na tũhoya ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho amen. Naguo wega wa mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai na yo ngwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara hamwe na ithuĩ hingo ciothe tene na tene. Amen, amen, amen. Haya, thank you mũtabania wa tabarĩra ĩno nĩ niĩ Martin wa Janet na ngacokeria director producer ũgwĩtwo Jose ũrĩa ũthondekaga gĩbindi gĩkĩ ũguo na gĩgakinyanĩrwo ũguo na gatinda akĩgira na kamera ici akagira na microphone ici akagira na andũ ake akagira na director makagia na kũu makanegena makaria ũrĩa ũngĩ na ũrĩa ũngĩ makarĩa mũtu wa Spencer kwĩna riko igũrũ kũrĩa kwĩna riko igũrũ maruga ngima kũu Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Rĩu ndĩramenyithio mwena wa thauti nĩgetha ũmĩigue wega tuma na my sister wĩtagwo Dorcas TX nĩ mũndũ ũrĩa ũigua akĩaria na hau ũguo nĩgetha maũndũ mothe matigĩrĩre nĩ magĩrĩra. Etagwo Emily
nake producer etagwo Jothefu Muriithi kana Juthufu kana Joe wa Maroni wa kuma Kiremba nake director ũrĩa uma harĩa macini ĩrĩa nene etagwo Daudi ngengũire ndũkanaire karagita hunyo angĩkorwo nĩ Daudi uma hau macini ĩyo ndũkanaire karagita hunyo Mutu no Spencer. Kwa heri ya kuonane Sunday na Friday. Kwa heri. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Hihi wena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV? Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bore kabisa no raruma ni ati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucerana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui ni ugota ucio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ru ake ndanguteithie naki ni ndioe no menya kirio gucagia thaa ici nikiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru The humanitarian aspect, of course, we want to see people repatriated. We want them with their families. But we can't be too happy with this. We must be indignant about why this happened in the first place and the disturbing pattern over the last 10 to 15 years that Russia and China have increased the taking, wrongful detention of foreigners
to gain political advantage over foreign policy interests abroad. That's the real game here. When somebody is taken overseas, and then that is linked to extorting foreign policy interests from our country, that